sasa imekuwa ni zilizopendwa. Toka kwani Isagina dikuone, sasa imekuwa ni zilizopendwa. Samburu iguone adela igua mayao dirikana gajuma mothi wa ime gekumagaria ujigereire guoko garirikana tuthiete pikiniki kerema mbogo witiripu ya wendo garirikana tuthiete pikiniki kerema mbogo witiripu ya wendo usharitie miaka mingi na ndikuone kawethana Facebook na ndikuone Koka kwanyu Isagina dikuone, sasa imekuwa ni zilizopendwa. Koka kwanyu Isagina dikuone, sasa imekuwa ni zilizopendwa. Maina tu bros Getheria Wambui wa Nyoto, my sister. Lekire kaga muno mwendo adamenya ati dare gutukare ona ringi yendaga gwiciria ni wageire nongi yendaga gwiciria tene waikire yendaga gwiciria ni wageire na ungi yendaga gwiciria tene waikire usharitie miaka mingi na ndikuone kawetha na Facebook na ndikuone Koka kwanyu Isagina dikuone, sasa imekuwa ni zilizopendwa. Koka kwanyu Isagina dikuone, sasa imekuwa ni zilizopendwa. Maina Jimmy oyo kumweka ndari ugai kitake mbona kyodo todo maite kama tire mwoi Mugathe watue kando sokaga muigana Muiki muthaka ageraga ngome wangea Magikuyu kuna itinga rya bugi Muiki muthaka ageraga ngome wangea Magikuyu kuna itinga rya bugi Usharitie miaka mingi na ndikuone Kawetha na Facebook na ndikuone Koka kwanyu Isagina dikuone, sasa imekuwa ni zilizopendwa. Koka kwanyu Isagina dikuone, sasa imekuwa ni zilizopendwa. Jeshi yothe ya Karaiko Master haria mwaruma nikirumenya hapo kumana ikuru Odie Moranga Wode Jeshi ya tuthikegeithike Thank you so much. Goko ni mitambo-ini ya Kameme Kayo Kamwige. A very good morning. Thank you. Nindiraona andu aingi muno makejera mitambo yako Naikuru, Nyeri, Nyahururu imepotea, Naivasha. Wacha tuambie technician ndio tuanzie pamoja kwa ajili our own Kaimbaga 1 His Grace Archbishop amefika the birthday boy. Kama iko zawadi yake inakuja ya birthday gift utaniambia noto abetorogie idha nigetha tucokererie thaa mugwanja ahono thaa vita etigaretie ndagika 2 ya Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayo Kamwigi. Nimefika mahali nimekosa namna ya kuingiza mtoto shule. Alikuwa amepata scholarship na hiyo scholarship ikafeli. We want to tell Bwana Duale
they should stop interference in a private hospital. An injustice to one, which is injustice to Dr. Kwaba, is an injustice to all of us. And I found him there. Akasema wazi, aliambiwa na arresting officer kwamba rais wa jamhuri ndiye amesema akamatwe, adhibiwe. Ukisikia kuna nyama amepanga ya Kenya kuiba, tunatangaza inapotea. Na nikwambie Kasongo, hapa naita watu wezi. Mambo ya wizi ikiongewa Kenya, hakuna mtu ajui mwizi mkuu Kenya ni nani. Oma, weigerereku no shaba. Kuri na ukunderu wa arutwo kana arutani a grade ya 10 kuringana na kiama gia KUPPET na mutigetikire kuhuthirwa oru kiuteti mbeũ njĩthĩ guthingatwo. Maya nĩ mohoro ma thaa thita cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Arutani kiama-inĩ kia KUPPET kuria Mombasa rĩu nĩ marateta nĩ ũndũ wa gũkundera kwa arutani a gũthomithia arutwo a grade ya 10 magitongorio nĩ mwandĩki wa kiama kĩu rũhonge-inĩ rwa gĩcũa-inĩ Linet Kamadi maroria mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gũtacũkia makinya ma naihenya nĩguo gũtarĩria mĩhĩnga yothe kana gũhatũra mĩhĩnga yothe mathomo-inĩ ma grade ya 10. The kids have not been brought to us so that we become nannies and we become house helps. We want to teach, we want to disseminate knowledge. We cannot disseminate knowledge in areas we are not specialized in. We are a group of professionals, and as professionals we believe in doing our work to the best of our knowledge. Therefore, this should reach the president and his cabinet secretary. Go and give us teachers and give us laboratories. Give us every required item for us to enable this learners to learn. Na mathina kihiri maria mathiete na mbere kuonekana bũrũri-inĩ wa Kenya hamwe namo ikuũ iria ciumanĩte na mĩiyũro ya maĩ nĩ ũrathi warathĩtwo na njĩra ya kũhingũra Kenya maitho macokerere Ngai. Gĩkundi kĩa atungatĩri mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu maugĩte atĩ ti thĩna ũronekana bũrũri-inĩ wa Kenya wiki, makiuga gĩkĩ no kĩambĩrĩria kĩa maũndũ kĩhĩri mekũhanĩka thutha ũyũ. Mathiũ Ndung'u nĩ mwandĩki witũ wa mohoro. Matongoretio nĩ Rinyaga na Paul Kafoshua ahujia marauga mĩiyũro na ihuhũkanio iria ithiĩte na mbere na kuonekana bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na maũndũ mangĩ ma gũtuithania ũrathi wa kĩrĩkanĩro ũrahinga na nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai kũririkania andũ kwĩrira. Maũndũ marĩa mothe tũrona mũthenya wa ũmũthĩ maimanĩte na maũndũ marĩa marathe makĩhinga. Ũhoro wa mbura ta ici mũrona ciumanĩte na ũrathi, nĩ ũrathi ũrathĩtwo na wĩ kĩrĩkanĩro-inĩ, na ũhoro wa ihuhũkanio na mũngĩrora ũhoro wa mbura nĩ kuona ndĩrĩ gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ gwiki thĩinĩ wa thĩ. Maũndũ maya me thĩ ng'ima, ona kwĩna kũndũ kwĩna maũndũ mangĩ maritũ ona gũkĩra maya tũreyonera gũkũ gwitũ. Mambura, ihuhũkanio, ithingithia, macio mothe nĩ marathe thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, ũguo nĩ ũrathi ũrahinga. Nginyagia rĩu makĩria ma andũ 66 nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkua kumana na mĩiyũro bũrũri-inĩ, ahunjia makiuga Kenya marĩ na mweke wa kwĩrĩa nĩguo gwĩthemana na rũcamio rwa Ngai. Mũndũ wothe ũkwenda kwĩhonokia kana kũhonokia muoyo wake oke amenye kĩrĩa kana ũhoro ũrĩa wa ma, maũndũ marĩa Jehova onanĩtie, tondũ ithuĩ ti kũratha tũrathaga, twaragia ũhoro wa ũguũrio. Maũndũ marĩa marathe kĩrĩkanĩro-inĩ ũrĩa atũguũrĩirie nĩ mũtũheaga andũ ũhoro wamo. Bũrũri wa Kenya ũrĩa ariguo athurĩte ũtware revival thĩ yothe, ũtuĩke wa kũmenyekana na kũruta wĩra ũrĩa atũhete wa kũhunjia revival. Andũ aingĩ nĩ manjĩtie ku understand tondũ Ngai nĩ egũrĩire andũ aingĩ mũno, na andũ aingĩ mũno mahũragĩra thimũ makanjĩra nĩ nguonaga, no rĩu Ngai nĩ aranjarĩirie, aranjĩra ũguo nĩguo kũhana. Ona arĩa rĩu marona no megũthiĩ kũguũrĩrio nĩ Ngai tondũ Roho Mũtheru nĩ araruta wĩra. Marĩtie na andĩki a mohoro marĩ mwena wa Thika hĩndĩ ya kũharĩria kĩgomano kĩa mahoya kĩrĩa marauga gĩkagomithania hoi Ngai yothe itũũra-inĩ rĩa Gatuenyaga kiumia-inĩ gĩkĩ. Mbara ĩno yothe nĩ Ngai ũrarũa thĩ yothe, tondũ niĩ nĩ anjĩrire atĩ nĩ kũruta mbara, nĩ kũinainia thĩ, andũ othe tũmũgarũrũkĩre. Tũreta andũ nĩgetha moke tũmonie maũndũ marĩa Jehova atuonetie ũrĩa ekũhonokania. Handũ-inĩ ha Kameme FM njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Orĩngĩ atongoria kĩama-inĩ kĩa Jubilee nĩ mateteire ũrĩa warĩ president wa kana Uhuru wa Kenyatta kumana na arĩa marauga atĩ nĩ aracangĩra kũgayũkana gwa kĩama kĩa ODM. Mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu Jeremia Kioni arauga atĩ arĩa maratheremia mĩhuhu ĩyo nĩ andũ matarĩ na gĩtĩo, na ningĩ agatarĩria atĩ ona matiũĩ ndũgũ na ngwatanĩro ĩrĩa yarĩ gatagatĩ ka Raila Odinga na Uhuru wa Kenyatta.
ODM is a party that has its own management structure. They have their own party leader now. Oburu Odinga, I saw the Kenya Gazette indicating the leadership structure that they have. He has friends within ODM, just like he has friends in other parties, including Waitipa. That issue of dragging his name everywhere is becoming untidy. Hawezi enda kwa masishi ya rafiki. Akienda aseme pole, unafikiria kusema pole kwa huyu ni kama amekuchekelea wewe uko hai kwa sababu umejishindwa. He has no business in that, but he is an elder. Aya, na muthia mbeũ njĩthĩ nĩ mararirikanio gwĩthema kũhũthĩrwo ũru nĩ atongoria a kĩũteti rĩrĩ bũrũri ũrethagathaga nĩ ũndũ wa ithurano cia mwaka ũkĩte. Mũthikabu mũnene wa Diocese ya Kakamega Joseph Mbanyi nĩ arakũmithia atongoria a kĩũteti akiuga atĩ nĩo mahũthagĩra mbeũ njĩthĩ na njĩra itiganĩte na akiuga atĩ nĩ makoragwo makũranĩte wega atĩ maheo mbeca nini nĩ megwĩtĩkĩra kũhũthĩka ũru na njĩra cia kĩũteti. You demonstrated that you can choose to be peaceful and you cannot be used. I think now as we are heading to the 2027 elections, that should now be replicated in action. Let us say no to violence. Let us say no to throwing stones. Let us throw our one weapon that is able to bring change when we want change, the vote. Haya, ciarikia kwĩhanda wega thaa 7 cia mĩaraho nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ njĩtagwo Dan Wainaina. Ndũnauma. Aca nĩ ndaingĩra. Akiuga nĩ ndaingĩra. Cokera rĩngĩ. Ciahanda wega thaa 7. Ciarikia kwĩhanda wega thaa 7 nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ ti hĩndĩ ndoka. Wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayoka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Muremi wa bebe Kenagro Suppliers Limited nĩ tũgwĩciragia mũno ndũgathumburwo nĩ ria rĩngĩ tondũ twĩna Mahindra, ndawa njega ya kũnina ria, kũmia nyeki nginya mathangũ marĩa mariĩ. Mahindra yũragaga ria ĩtegũthũkia bebe ciaku na wahuhĩrĩria rita rĩmwe ndũgũbatara gũcokera rĩngĩ. Mahindra nĩ ĩronekana Agrovet-inĩ ĩgũkuhĩrĩirie guothe bũrũri-inĩ. Ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera namba ici 0727 326 836 kana 0708 736 155. Mahindra, icembe rĩa mũrĩmi wa mbembe kuma Kenagro Suppliers Limited. NIBS Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. Kuri aria mararikirie form 4 this year. Where do you start? Wagireirwo ni kwambiriria na self reflection nigetha uhote ku understand your interest. Wakeri, explore your options whether ukwenda guthie college or university. Na muisho ni wega umenye your career pathway. Let your focus not be in grades only, but focus on developing skills and exploring opportunities beyond your exam results. As a Form 4 leaver, ithuĩ NIBS Technical College, we want to encourage you to crystallize your goals, make a plan for achieving them, and set yourself a deadline. Intake nĩrathiĩ na mbere kothi-inĩ ta International Computer Digital Literacy, Motor Vehicle Mechanics, Electrical Installation, Plumbing Technology, Computer Science na kothi ingĩ nyingĩ. Tucerere Thika Road Campus Kibo ona kana gũkũ Nairobi Agro House Groba ya Gatatu ona kana Ongata Rugai. No ũtũhũrĩre thimũ 0311030100 kana ũtũme message ya WhatsApp 0722547746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Thank you. My Lord Bishop from Kaimbaga is here. Kabla mitabo irudi na iko naye T Master amekuja Kichomi. Mmoja gani nige mob Bishop wito. Wewe tako Kichomi. Kichomi. Anti Kichomi. Anti Kichomi. Yes, come you're on air. I'm on air. Oh, hi Anti
Auntie Kichomi. Oh, this is so kind. Oh, and this is Stacy. I was with Stacy, but hi again. No, na hera Stacy kanyamo sweetie. Gake kama huko. Oh, aya. Oh, ginya. Gaka nika baby. Our Lord Bishop Monene ndona mugeithia. Etagwo muthikabu munene. Hello. Good. Finally, nice to meet you. Nice to meet you too. Etagwo Esther Baumbach. Akoragwo USA. Oh, kwa wale kaitho Eriki. Waitha wa Eriki. Oka Esther nigetha ugeithanie mitambo igicoka ucoke ndauga ati ageithanie athiete mitambo itu igicoka. Are we back on air? Ninyo jetereire. We are back. Welcome Bishop. Hi, pole sana kwa msiba. Asante. Huko ndore woka. Huko ndiye doka. We smart ye. Ngamenya oguo. Uracoka ruraya ri. Tutiganirira. Oh, no menya no njohio. Ni andu acai. Aya agathemba ri. No majohie. Ndukigeithie muthikiriria our own Baumbach. Gumageithia na Gikuyu. Oh yes, ini. Muthikiriria geithika ni njitagwo Esther Baumbach. Na marugaga ati Baumbach. Oh, marugaga uke njorua ya kothi. Riu nani ngaga kothi. Kothi yakwa ni riko. Mageithie. Ngaga kothi. Hamaretwo ni Esther Baumbach. Na ndi mundu muhoreri muno. Mundu mwendia andu. Na umothe ndauga surprise muthoni tondu ndonira gicokia handu. Ini uyu ndonira wandikite handu atiriri ati utagiukaga kunyona. So I decided apana. I'm not going back without seeing. Oh, that's so kind. Thank you. Na tondu ndirari nguoneira ri urehi ndirathire mathiko. Urari mathiko. Yes. Kwa Karongo ndiramu represent. Na guku kwanyu mukora murangeirwo ri. Niwona ii? Kamundu atangiuka ingirite uguo. Aca. Magutuita. Maratuhia nginya bara. Mumagira wa thutha. Na ni Ngai. Poleni sana for the loss of your grandmother. Thank you. Ndronire nawe umite gwitu Nyandarua. Kalao tukigithia andu eri nigetha tukurekererie muthikabu munene atuingirie magesha-ini. Andu eri ngugeithia riu mangugeithia tondu maingi muno. Mami tani ni juni arathikiriria. Nyina Aciro geithika hau uri. Riu nani ngiageithia sasa no nya huruki. Acio ngitigana nao. Na arata kuothe kijumla tondu ningi na my followers, I love you guys. Thank you for the support. Na wapenda sana. Asante. God bless you so much. Na kio etagwo Sister Winnie ni muini niwe unyumagarite. She's my best friend. Sister Winnie nitugwetha nyimbo ciake tumuhurire. No ginya kana turuine guku kia hinya. No ginya turuine. No ginya turuhure. Thank you so much Sister Winnie. Thank you so much. God bless you. Thank you. Asante. Timasta kuja upigwe hagi alafu upatiwe ya mfuko. She's very good. She's a good girl. Tukerekia kuri ha bill. Kuici uhandite. Ha kiro faida theri ugutara. Na niguo cia kuitoretio ni riua. Nina ndiye kana nigugetha kindu. Nie ngoretwo ngihanda mbegu cia mbembe cia kuma Seedco. Na o kimera ngethaga makiria ma ngonia 40 harĩ ĩka. Nie ndingĩrira ũrĩmi wakwa wa mbembe. Ati Seedco. Na mbegu cio ingi cionaku. Irakionekana Agrovet-inĩ ciothe. Ona wa Kamau akĩrĩ nacio. Mũrĩmi, rĩu nĩ ihinda rĩa gũtara baita kumana na ũrĩmi waku wa mbembe. Wagũra mbegũ cia kuma gwa Seedco iria ikoretwo kuo thoko-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 45. Seedco mena mbegũ cia mbembe cia Duma 43, Pundamilia 555, Duma 447 na Duma 419. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0725 658 930 kana 0706 032 109 kana ũcerere website ya seedcogroup.com ona kana ũmarũmĩrĩre nenda-inĩ ciao cia ũkinyanĩria. Seedco, the home of bumper harvests. Ofegi ya NCBA nĩ ofegi ĩtongoretie guothe gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. Aya no makũrehagĩra motungata ta M-Shwari na Fuliza. NCBA magũtungataga ũrĩ harĩa hothe ũrĩ, kana nĩ wabici, retail shop, ona kana nĩ rũgendo rwaku rwa biacara ũrambĩrĩria. Kũmenya maingĩ megiĩ NCBA nĩ tũkĩarahũka na gatonyi wa Mbũgua Men na Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ thaa thita na ndagĩka 13. Mathao kimanyithio ni Thika Institute of Business Studies TIBS aria mathomithagia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, tourism, ICT, secretarial, front office, perioperative theatre, orthopedic and trauma medicine, health support, community health, electrical, plumbing, motor vehicle, refrigeration, building and construction, CPA, business management, journalism, purchasing, human resource, cosmetology, fashion and interior design, short courses, languages, driving na ingĩ nyingĩ. Ukawiyandĩkithia nĩ gũthomithio computer, marketing, French na German classes atarĩ marĩhi. Mena hostels cia anake na airĩtu. Mateithagĩrĩria gwethera arutwo a wĩra na attachment.
Apartments Macherere campus yao kuria Thika Superhighway Thika. Email name info@tips.ac.ke. Thimone 0715 067272 kana 0793 684897. Tips College, a highway to future success. Ano mwagate ateka special kamesalimiwa Finally. Estamba umbak. Kichomi. Anu godoria tiriri. Aratakwa. Amwagi exhauster kuma na Ivasa. Matire Master studio. Amogua gatia. Abonyo coxit. Kadenywe soda wa Coca-Cola. Ndako nile ira wera ibudinacha na ciaro cire ndaigaterere. Indo atigira igana na safari na rokeriganero. Twakorire fare twikite. Tanywera coxit. Soda mwega thank you sweetie. Soda mwega wa Coca-Cola. Urokoega muno ona warikia kuria tuirio twaku kaharukia na soda wa Coca-Cola. Mushamo mwega ukaigua wega mwiri ga soda kwanza kwina rio kanywa soda kahiwa Coca-Cola. Tondu Coca-Cola inaleta raha ama magic in every meal. Ken Java wa Kagoto Foundation ni maragwetera igongona inene ria kuneana kuri muige cukuru wa Njukiri Primary School. Njukiri Primary School ni cukuru wa kiriu uria wakitwo noka heano ni Ken Java wa Kagoto Foundation alikuwa anasomea pale. Akaenda renovate hiyo shule yote mzima. Ni brand new na kaneno muthenya wa Friday ino yokite ya mweri 20 kuma thaa 6 cia miaraho kana kuma thaa 6 thaa 7 igongona riri rigakorwo na ungania wa mbeca cia gwaka riko ria kurugira arutwo irio. Itanya ni gwaka Central Kitchen teria ikoragwo tago Nairobi kana Korea Kiharo project icio na rabatara ya shiringi milioni 15. Mugeni wa gitei igongona riri ni the one and only Honorable Dindi Nyoro. Ni agamera ginya mwizo wa mweri ciana ni iraria cabaci na iheagwo mutu ni Kabagara Raha Premium. Koguo keri se Kabagara ukamba kumenya wira uria araruta mwega ukaria gacabaci kau wega na horo makiria no hure na beno 0703 na beo tijiganu redia tutumire namba yaku iria njega mitambo-ini ya kameme kau ka muingi. Joy Millers maratwira atia? Joy Millers no maratwira wenda kuria ginya gwakinyanira njiteo njega ugatigirira ati wina mutu wa ngima wa Raha Premium Kabagara ni mutu mwega wa gikiro kia iguru, mutu ukoragwo wi uthimetwo nduri aflatoxin. Wenda mutu mwega ni mutu wa Raha Premium Kabagara. Wewe na mukawa, wewe na duka, tigirira ni ura stock mutu wa ngima wa Kabagara, duka nae kwendia gutiri tondu mutu wa Kabagara is the best. Thank you so much. Ni ndirero ate muthenya ucio tugacajamukira mwena ucio wa kuria gwitagwo Embu mubango-ini uyo wa Dishi na wa Kagoto ni gwathikirwo script Jega Johnson koruma haningi amuikirie microphone igacoka kaugaterere tukamemere kihoro cio live on location. T Master, DJ Dibul, Stacy, Baby T ni tukuhe horo makiria thutha wa ndagika ciganona. Ni twatwira cia Kabagara cia Kabagara nitwakora twaria tuga mutu mwega, mutu agikiro kia iguru, mutu muraria mukahuna mukomapa ni mutu wa ngima wa Raha Premium Kabagara. Na wakirikia kuria ngima ya Kabagara ukaharukia na soda wa Coca-Cola tondu rare real magic in every meal. Hi baby top. Hi. Colgate Maximum Cavity Protection imenyagirira magego maku na ma family yaku mathaa 24 na ikamagitira kumana na kwenjeka wamehuthira maita meri hari muthenya. Uũ ni tondu magego maku maruaga na thina utangionekana na maitho oro muthenya. Colgate Maximum Cavity Protection ikoragwo na calcium iria itumaga magego maku makorwo na hinya muthenya uri wothe. Colgate niyo dawa iria itongoretie na igatamburikana thĩ yothe handu ya ruma. Ni tondu wa gukuhe magego mari na hinya na smile ya kuguciriria. Colgate ni uronekana nduka-ini yo gukuhiriirie. So in short munasema nina hang. Umehang. Ugitira wira muthenya umwe mundu akoragwo confused. I'm confused as a cow. Come back to us. All right, Ken Java Foundation. Yes, Ken Java wa Kagoto Foundation maragwitira igongona inene muno ria kuneana kuri muingi cukuru wa Njukiri Primary School. Njukiri Primary School ni cukuru wa kiriu uria wakitwo no kaheanwo ni Ken Java wa Kagoto Foundation. Ni muthenya uria mako makineana igongona ria Friday no 20th mweri uturi kwambiriria thaa 6 cia miaraho. Igongona riri rigakorwo na ungania wa mbeca cia gwaka riko na kuruguria
kurugagira arutwo irio. Itanya ni gwaka Central Kitchen terekoragwo kura Nairobi Kiharu na project ino rafatara 15 million. Mubango wa dish na wakagoto ni ugatuika uguri munene muno kuri mashukuru mothe ma Manyata constituency na kuri uguo muthenya wa handover ithwe Kameme FM tugakorwo live on location ni ukeyumirio shomani na Baby TT Master sisi wa digital DJ Dibul ni muthenya wa Friday no tukiruguria shukuru ya wa Jokeri Primary School. Alright. Yeah. Muthikabu itu tondu haha ndirenda kuigwa mitambo ni cokire na ugagicoka ukahagira gakimari gweterere tukorwo tukinorerwo magesha muthenya wa mothe ni our own Kaimbaga 1 Zebu 1 yote tutampa saa hizi na thutha wa gukwira no hagire mai matherukage nigetha ucoke uria gakimaga kavagara aikorwo wi handu haria uratuthikiririo na aria matarahota gututhikiriria ukero ucio ngi waingira Chandarana waingira Kafu waingira Quickmart waingira Naivas waingira Eastmart yes. waingira Jamaa waingira Mwindi Mweusi kioski dukere hakuhe nawe wona waingira na Filsha na Fili ni spares kuria Gikuyu wona waingira kwa Moiga wa ABC stores yes. waingira kwa some West Evergreen you know ukagura mutu wa ngima wa Kavagara na mutu ucio thito no vaciriri na ni vaciriri mwega waingira dukaini ciothe ugakorwo ukigura mutu wa ngima wa Kavagara kaune gaito guciarira kuma kure Kirinyaga County Kutus kwenyewe Murimi ni uretha mbegu ubacirire geria DK8031 mbegu ya mbembe ikuraga na ihenya igakuhe makonia kuma 28 o nginya 32 hari o eka nekaga wega kundu kuri na urugari na gutari na mbura nyingi. DK8031 netiragia riũa icio guthecwo ni tutambi na koguo igakuhe magetha maingi ona riria kuri na unyihu wa irio. Shera Agrovet ire gukuhirairie na wetie DK8031 wongerera magetha maku kimera-ini giki. Download Farm Rise app thimu-ini yaku umenye makinya ma uria ungiongerera faida urimi-ini waku wa mbembe. Dekalb, mafanikio shambani. Unaenda igwa nyotete tutigira aciko tunyuega cai mani na nwendete kamakawa gaka muno ni tutigira menya niki siko tatukiraga cai na ihenya. Sawa. Aya, karibuni. Sayo no athakara muno koruge tuna kimani siko tukire mundu uyu thiri ni macani ma Eden Tea nikio customers haha hakwa matitira kunywa cai ona gwakwa mucii macani no ma Eden Tea na kumenya maingi megie macani ma Eden Tea ni hwaini tukihumuka mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi. All right, in 1, 2, 3, Team Master, do the honors. Thank you very much, ladies and gentlemen. Thank you for giving me this opportunity on this day of 17th March 2026. Yeah. So, ladies and gentlemen, let us all rise up on our feet as we welcome Kaimbaga 001 Priesthood. Tia kuhangi, ora firingi. Ora hangi. Ta computer. Ate kwani watu wanaitisha school fees. Tulikuwa tumesema tupatiwe watu 5 na wameandika. Yes. Very fast. Sisi firingi ito hapo. Leo mukorosto. Haya piga ngemi basi. Aingie kwa piga ngemi basi. Haya. Introducing Kaimbaga 001. Priesthood 001. Dagetare 001. The God 001, P-Master 002, Zabu Beauty 001, Kianagea Simba 002, Joey 002, Zabu ene kutumia ukire gukoro igabu ya fiu. Oya araumire ko. Tarokire naga kuma vasha. Ndare reinoka. Nere moraina no hwai. Zebu ararigotire. Katari arare uko. Atana rege igwa ya. Ata irone gakari kareama. Kasa barira gakimurekia. Atothie Kaimbaga 001. Zebu Beauty College 001. Wow. Na thirikari ekirete all right. And now, welcome in 5, 4, 3, 2, 1. Birthday boy. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Papa, dear Zebu, dear the goat, dear Tiana, dear Kiana Yasiba, Getaro. Happy birthday to you. We went to the zoo. We found a monkey. Was you 20? Modo ikaka no. No. Ni Tracy. No, tika kodhokia rwego ukaga you are not a monkey. Were you 10? 10 is years. Ukaga you are not 10. So ukaga no. No. Okay, no. Were you 20? No. Were you 30? None of the above. None of the above. Umuthi waturutira ta father Jake Nothia Njau na no oraturutire mithaira kuria kwa Senator Thang'wa. Happy birthday. Thank you. Happy birthday. You have become more handsome and younger. Yes, happy birthday to me. To you too. Karibu sana. I'm becoming a young girl. No. Handsome and younger. Younger. Okay. Mundu ajia uria rathie hinyiririkite na matuku ri akenagio na ciugo ta icio. And stronger. Ione wiritwo guo ri. Na ngothi igagwitikira. But we wish you all the best. Asante. This month of March. Thank you. And many more to come. And we love you so much. Asante sana. Millions and millions. Thank you. Thank you very much. Happy birthday. Happy birthday to myself. Did Dental is better. And we are gonna give you a gift. Together with my fans. Munani gift leo. We are going to gift you today because you are a good gentleman and we love you. Asante. Happy birthday and karibu sana. Asante and amen and thank you very much. Yes. Na ndake no nani gukorwo haha. Reke tobe twikire na Beno Stacy pin 0700 65 95 54. Wale wa kuniambia tunarusha wapi gift? Juu takangi tubarikiwe pamoja na wewe top. Gai, te imagine. 0700 65 95 54. 0700 65 95 54. Happy birthday. Gift ndio hiyo. Mambo ikakuwa mzuri. Wale wa fees Stacy atanichukulia watu 3 ama 4. Karibu sana my lord bishop. Niende mukenu Archbishop. Na nidake na muno. Yes. Kenyambe horie kameme gaka. Kameme gaka nigetha gatika tutange. Gatika turituhire. Gatika guturituhira. No riu thina wakwa ri. Thimu ici ndehagirwa Dr. Apollo. Ni cia bururi wao kuria gwa itho wa Eriki. Na ndimenyerete gucihuthira. Tondu matuko maria ngiturite ndurite na kahutagio hari iguru gatira hutika tondi endaga ati gakire mahinya mahinya manjikurukagira keoni keoni mahinya manjikurukagira ngakorwo ati ndirona uria andu marauga na maranjira. So I love it on I don't want it to bother me. Yes. Na Dr. Poro dare go kwendegeire by the way. Hari iguru. I know you are good on I joined the iPhone world. I joined the iPhone world. Now we reduce the world. Karibu kwa iPhone. Asante. No Dr. Poro the story nawe. Nä ndä aingira ndege France nä getha agithie muciĩ kwao Oklahoma na nä anjĩra ndĩmũgeithie mũno. Thank you. Na ndakenera ũndũ ũcio kũigua nĩ akinyĩte so far halfway. Glory be to God and safe skies. Happy birthday and karibu. Asante. How are you feeling today? I have the what do we call it? Birthday jet lag. Not really. Hindi gukorwo na we call it multiple something. Todo it's a mixed month for me. Todo hedro guikarite haha njari jetereire ageni aria uma namo nao awendo aria magatunyita ageni kuria UK ni ndo maundu macio maretwo mathaka ma mawendo festival
Kama wendo festival. Na nĩ wega. Yes. Rĩu ngũikarĩte hau, I was having my time. Yes. Tondũ ũmũthĩ yeah. Mũthenya ta ũmũthĩ mweri 17 2024 March. Yes. Thaa 5 na ndagĩka 17 cia rũcinĩ. Icio ciarĩkia kũrũga. Nĩcio maitũ Ndorokasi ahurũkire. Ngai amũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Imagine. So I was remembering time teo nyuma gũkũ Kameme. Ngũroraga ngona time teo ndarĩ KU. Na ngahenio ndagĩtarĩ Gacunjĩ. Dr. Gacunjĩ akahenia mena Ngaruiya. Makagũrĩre cai. And then I would come back to the hospital. Yeah, it was ndatiganĩte na mami thaa 5 na 17 and she died thaa 5 na 19. Oh no. I was just walking downstairs when she left. So it's a day. It's a day to remember her, even to have that positive memory. Yes. And even to laugh. I'm not sad. Yes. Mũndũ akinyaga handũ ngoro yahono gatheka. Amen. Ngũririkana gatũmũrũ tũrĩa mami na njĩra funny. Tũrwĩmbo ainaga na tũmaũndũ tũkĩanjĩrangaga we na gũgũkũma na mũno kũmũrora ndendaga na njĩraga ndaroragwo na mũndũ wĩna maitho mahana ma ciũmbani Kai. Ndamũrakaga njehererie maitho mau ndiragwo nĩ maitho ma ciũmbani Single mother hoye. Mami was a fighter. Mami arĩ mũjeci ngwĩciria ũndũ wa gĩkorwo akĩrĩ gĩthaka na maurĩ. She was so strong. Wow. And she was so direct. Na ndarageragĩra kaũndũ kanene kũnene. She would just walk direct. Yes. Na I think nĩ angaithĩire gĩcunguruma kĩa 60. Mo 90. Ona nĩ ũngĩũka ũguo nyambe gũkũrora ũguo rĩ nĩ menyaga ũrĩa ngũkũgeithia. We celebrate her. Na my brother etwo JJ Junior, the last born there. Yes. Nĩ akũnyandĩkĩire message na ikura njĩra nĩ ndĩramũririkana na no nyende kũmwĩra yũmie tu tũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ĩragwo nĩ njĩra ĩrĩa thiagĩrwo nĩ mũndũ ndacoke. Yes. Na tondũ nĩ yakinyire hau rĩ nĩ ingiuga maitũ wa Ngarĩ Ndorokathi wa Ngarũ wa Mũhĩhu mwathi nĩ thina mbere kũmũhe kĩhurũko gĩtathiraga. And mũthenya ũmwe nĩ tũkonana tondũ athire arĩ mwĩtĩkia na nĩ ndĩrahoya mũno Ngai andeithie njikare ũguo nginya rĩrĩa ngatua gũthiĩ. Na ningĩ tondũ wĩ mũkatholiki na nĩ njũĩ wĩ mwĩtĩkia mwega nĩ njũĩ mass nĩ rĩ iriũkĩro mass ya Catholic rĩ he handũ hakinyaga mũndũ akahoerwo na akerwo akahoerwo nĩ father na mitheo mugaga atĩrĩrĩ mwathani amũhe kĩhurũko gĩtathiraga na ũtheri wa hĩndĩ ciothe ũmũtheragie mũcoka mũkuga arohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo na mũkuga mũromo-inĩ wa iminĩro mwathani arohonokia muoyo wake tiguo na rĩtwa ithe na rĩa mwana na rĩa roho hau nĩ hangenagia mũno atĩ na mũndũ ũyũ akuĩte rĩ akristiano arĩa matigwo haha nĩ mareka agitation na mareka yani nĩ marateterera angĩkorwo hena ũndũ ahingĩrĩirio mũromo-inĩ wa iminĩro naguo ũhoro ũcio akristiano makauga mwathani ahonokie muoyo wake mũromo-inĩ ũcio wa iminĩro na magakiuga rĩngĩ ahurũke ũhoro rĩu hau we ningĩ kahurũka ũkarũgama na hau hau ha mũrango mũromo-inĩ ũyũ wa iminĩro mũthikabu ndakanindĩrwo mũromo-inĩ ndarũgamio angĩkorwo nĩ mũrũrũ yamĩtie arohonokio moko-inĩ mau tiguo na nĩ ngwĩrĩ na mũthenya mwega. This month is good for me and you're looking very strong. Thank God. I love this. In fact, that is so wonderful. Tondũ kahinda kau wene it was the worst moment. Ndire ndakora hĩndĩ ta rĩu nĩ ũigua gũ crash thenema cia mũndũ wĩtagwo Pablo na nĩ njũĩ nĩ ũrĩ wona rĩ Pablo na Colombia nĩ marĩ ũhoro wa drugs mũno mũno na nĩ wonaga makĩ sniff cocaine na ĩtuĩkaga it has the hardest crash ni crash the hangover ĩtarĩ yoneka. That one was a crazy crash that got you but atĩ rĩu nĩwe wĩ haha mũthenya ta wa ũmũthĩ very strong ũgĩtĩkĩra gũcoka mĩtambo-inĩ Ngai agĩkũhonia ũgĩũka wega. Wow. Bara yo yanyajitie unbelievable. It started before even she died. The time I held with her in my home, in hospital, ginya hau gikoro ginya ndahana ta ndindaga thibitari. So I kind of
we were walking down together. Yes. Then when I saw her now, she's normal again. You crashed completely. It has taken me time. Yes. But I'm so okay. Na we no gwiraga maigi muno. Ni nguchokagirira kaigi. We mundu wa andu aingi you go over na mwina ateti na ringi ni tukionaga undu-ini umwe tu. O haha na maundu ma tutethinagia ma wira. No ni hakwa ni nyendaga kuga point blank and particularly, yes, and specifically that you did so good to me. Thank you. You came for me from home. Thank you. Ugoka kijita therapeutical Tuesday number 1, therapeutical Tuesday number 2. Gira magesha na haya magesha mano hakoragwo cai rimwe. Yes. Na niwe ni dirifandi wa macai. Ukoragwo we number 2. Ni dinywa cai ni direra waguo. Ru handa tu ginya number 2. Na riu no muthi ni kuhe gathe bacai ungi. Na wamenya cai wa mwana wako korogwo wi wao. Koyo watweri one person. No gioka na Ngai agiguteithia. Ngai akiteithia. No ugo Ngai aguteithitie. The 17th of March 2026 we are celebrating that lady who gave birth to a strong hero and a goat. Agitutigira mbeu njega ya mwana mwega Ngai atuhete. Wambararitio agakinya gikiro kia Archbishop. Ndiwe kana ni kuri kingi tiga Pope. Mwana wa Wangari. Nini ngwenda undu umwe tu. No wage gwika maundu maingi na birthday no ni no nyende utunyitire muthuri witagwo Karungu wa Thang'wa guoko. Todo he has so much stress. Mamu wao nake ni aramudrainire no guo ayenaga todo araikaraga nake akuiriire gwake nyumba ati agiukira Karungu akigwa ndiraigwa guthie mbunge nguruta maundu mothe na thimu ithi ni kiundu kiu gia magitigana guingira bafu uguo agatha ithano agatha cigana mamu wao ndariho no kiria kiraiguire kiramutura muno ri mukiaria na thimu ri ni ati Ngai akamuteithia agatuika nginya senator kuma mumemerekia na mwarimu wa China na akinya hau mamu wao ndoi ni atuikire akigia na dimension ure mamu wanyu atamenyire ni utuikire bishop kana archbishop na ndoi you know na riu ndathire ori uhoro ucio ndirona ni ura drain Karungu witu muno. Nitatafuta yeye. Please. Unajua huyo ni rafiki yangu. Yes. Na niturutete wira nake guko. Kameme. Ni kido miaka 2 tulikuwa na mdosu mmoja. Yes. Na nitukire urata ona maundu-ini mangi. Na tumuige mahoya-ini. Na ningumuonia kiringi ni ari baba wao. Ndari ni muhuruku. Uguo nino njirire Karungu mheshimiwa atiriri. Aingire guku ithu tutari mwena wa ciaria riri guku nikuo gwitagwo animal orphanage. Yes. Nyo ni animal orphanage na mundu akora nyamu iria ciingirire mbere nicio murutaga uregeta guikara ku gutari nyina na ithe ni nda ngenjia kuhil ndathire kiama tukoragwo nakio gia thuri na mawakiri almost gicunguruma kiao ni mawakiri na huria biashara na muthenya uria ni nderagwo ati ndeka njige ati muthuri mwe atwire aria matari na aciari ati matuhe uhoro mheshimiwa I mean my friend senior counsel Kibe Mungai agikinya na kiama ni kiari kia Saturday na umite mathiko ma nyina ira riu ni ngirwa atire we mamu wanyu ni mieri igana ngamera umwe ewe ni ira ucio ngi mwaka riu ithuothe tukirwo tu animal orphanage na memba mwakeja kugore turiteithagio riu ni ndakinya animal orphanage ri ngikora andu ingi muno meku riu tukihurana na maundu macio kahora riu ni nyingi muno nyamu icio riu na ithu tukunyitirira nyamu ino ngeni ino yoka ino gwitwo Thang'wa nyamu iyo yoka animal orphanage tumio ni gwikara gwatia it's a time no undu mwe wama kumuni mamu wanyu it will forever be sio kitu taisha it will forever be ona nikita hotete kuthi mucii I don't know how to stand on that grave ndore wathie kuma hendio no sijawai na withu wendo ajirie ndikathi ni ndakure ndukambe guthie ona riu ndirona ona thaici ndaguthima na ritho ria thari gacunguruma ka 99.1 ndukambe gukira Naivasha ndo ajirie ndigathie ndaguthima nginya thaici ni ndiwe kuroraga maitho thiini na nduranjira ndigakurora na maitho ma kwenda to create
ndukabe guthie kuo mwaka uyu reke tuhurahurũke reke tuthie kũu na gĩcohi na Bishop Wanjiru yes acio na hĩndĩ ngĩratũmirie gĩcohi magithi magĩaka kabũri wega makĩigĩrĩra ihiga and I think everything is okay acha tulie tu na kina karongo nake ũkĩtũthika rũgendo kau mũciari amonago forever especially a mother not like a father mother tondũ mũciari wa mũtumia ndacenjagio your mother will remain your mother baba wanyu no atuĩke ũngĩ no ũhikwo nawe ũgĩe baba ũngĩ but a mother remains a mother koguo I'm happy this month is good to me tondũ mweri 17 nĩrĩo ndaciarirwo mweri 13 naguo kanitha wa priesthood wahingũrirwo mweri 23 March the same March nĩ gũciarwo March kanitha waciarirwo March nake mũkũrwo nake Ngai aramũhurũkia March na gũthikwo agĩthikwo March nĩ kĩrathimo ithe ti kĩrathimo kĩnene so mimi nashukuru tu happy birthday na mimi nashukuru kwa happy birthday karibu sana na ni birthday rĩu ni birthday tondũ hĩndĩ ĩngĩ mwarehire maũndũ ma kũmakia mũgĩcoka mũkĩrehe wakiri Lindsay Dorcas wa Ngare niwe wokire kwanĩrĩra andũ a mĩaka igana mbere ya andũ na ndamũria ũhoro ũcio akanjĩra atĩ in the constitution na tondũ ũcio wĩho rĩu gũtirĩ ndathio ngĩrutaga gũkorwo na mũndũ wa mũthemba ũcio rĩu ningĩ no ndĩramakaga mũno mũtigakore kĩndũ kĩu rĩrĩa njũkire ndona ũndũ ndamba kũhitha ũguo ndĩcirie no matharita ũharĩrĩirie ningĩ ndona yangĩ maingĩra cinjui mũramwĩta gĩtũĩ Kichomi ndĩtaigua mũndũ ta ũcio ndĩtaigua rĩtwa ta rĩu ndarĩangenia mũno ndĩtaigua Kichomi na mamũta Buruba Baobak that's good aikĩtwo nĩ mũthũngũ wonderful nĩ athiora kũguo korwo ndona nĩ mũrata wanyu na ndona nĩ akĩnyita gathemba mũhanyita na gĩthũri wega amũhagi ndona gathemba ũrĩa behave mwĩrĩ wake ndamenyerete hagiteo tondũ nginya he andũ agamba atĩ ndamenya hagitigamba guote agamba atĩ gutigamba guote anyitĩguokia ndaiguaga nĩathiĩ mũndaugaga ũguo no kuonio hatwarĩkia nĩ Tracy no nĩ twĩho rĩu rĩ mũndũ ta ũcio arie nake team master warie nake agwetherwo nake mũthũngũ finally woka kuonio kameme akinya mutige na ithuĩ twarĩkia show tũgũtige nake nĩ wakorwo no ũteithio wake na borithi cia Kenya ikoragwo kuma mũrigo na hatirĩ athuri kwao atĩ akũneo mbũri nĩ marũrũkie mbere gũtũma kĩama atĩ ngoima yanyu ĩgwitũ gũtirĩ athũngũ matirĩ maũndũ mau we harũrũke stairs na mũndũ wani na mĩeri ĩrĩ ametware Ben Rose mũtware Ben Rose wani na mĩeri ĩrĩ rĩ ũthiĩ kwĩ batha akũhake maĩ ma baraka ũrekerwo ũru waku ithuĩ tũkĩbange tuone gĩtũmi gĩa gũthiĩ rũracio tũgĩgũtwara tũgĩgũtwara Mississippi Missouri ingĩigua wega njuga athũngũ nĩo maracagia tũngĩtwarĩra mũikari indo thubu athũngũ matingĩracia onake no ũheirwo nĩ aciari gĩkĩheo arĩa mangĩracia nĩ ahĩndĩ mũthũngũ ndarĩ maũndũ ta mau mũthũngũ ikaragwo ũrĩa kwaikarwo tu ahĩndĩ aya Kijambe Street Kijambe ahĩndĩ acio rĩ acio nao nao rĩu ũgatuĩka ningĩ gatambe tũthiathiĩ we no tũrĩone mendagia cindano nĩ mekũndacĩria kweri wane tũrĩkwĩra to ningĩ rĩ arĩa maracirio nĩ mekĩte ũrũno rwacio rũu aikarwo na mũthũngũ ũrĩhĩria aciari aitũ iganĩra ũguo ndũkoria maũndũ manene wona mũthũngũ werĩ ũririkanaga andũ acio nĩo manyaririe bũrũri ũyũ nĩo marĩ koroni makĩhũra mau na makĩũraga ingĩ arĩa ũngĩnyita ũmwe uge ithenya-inĩ rĩa mau kũrĩhĩria ũru ũrĩa mekire nĩ maithe maya nayo hiki ũmwe ciana thate ciana thate na to wĩna hinya mwega gathemba mũhiki ta ũcio mũthũngũ ũngĩreherwo ta wa mĩaka 20 ũguo rĩ icio nĩ ciana 13 mũgĩkinya mĩaka 40 rĩ 35 hau rĩ na ciana icio rĩ na ningĩ hena kũrĩhia kũrĩa kwa kolonio ruru rĩ agakorwo hana ngari cia thara cia Murang'a ciothe gũtirĩ korwo itehacĩte cethi 504 cia Murang'a ikoihano cia Kangema kũu ciakuire thara wa ng'ombe nginya ĩkĩhacoka ũritũ renda gũtiga mwana wene ciathi
Nekoragwo ihacite. Ciothe. Yale yago kuwa kireti. Sio ya na kirabu kiria-ini. Kiria-ini. Ngari cia kupika pugutirite korwo itari ngonyoku. Ekuwa nginya mahiga magwa. Eni. Na mashisha. Na kidaki. Aya. Karibu sana. Riu ni ndirarigwo muthe tugwika atia. Uraigwa tweke atia. Toko ni na mundu wa kuri uraigwa. It's your day. It's my day. I am happy. Yes. Na ndakora ni ukuhurite thimu rucini. Ndakora wajirira ati ukuingira na murango. No njirirwo ati ni ukutaririe pilot wakwa route iria kurora na timing ya riera rituma riega. Visibility wasn't clear. Yes. Na jamu. But we have fought it well. Yes. Na ndake na muno. By the way riria ihwa riu riingirio ni ucio mweta kichomi ni gugitari mwana ningi ni adirikana ni ihwa ringi ndawareherwo ndona ndaroka mwena uyu ndajia kuria mwathani urona ni atia ndona githi uguo raini atuika tikiria kaba tukiuma na Bishop Mwangi hani angejira hatire raini iyo titheru ino ni raini ndina there no Bishop Mwangi ndarora ihwa riu ringi ndona rehitukaga themba ndona rioka ningi he mundu mweru ndari na bathite ni yake ni ndresi ihwa riu Tracy oya ihwa riu turigana na ithuothe uguo aturi nyora ndio mundu tuhe mundu meri Kagima tunagera muthika. Nerutanio. Mundu mwe watwekira ndere. Mundu mwana na mundu mwe. Bado yale ya Januari na tumweri wetanda. One. I gift you. You know I love you so much. Na dona kale ile wa heri. Ni karatorana na shati. Na ni ama crashi. Themba nekero gaka. Themba ngekahua. Gathemba ni mugatikamba kumwega tune. Yambe ikare uguo. Mwega papo. Thank you. Ni ndodo wa muthungu ucio twauga ri. Papo? Oh, friendship. Yes. Toda neta na kichomi. Ni ndakuhe. Toda neta na top. Na riu ni wega haha sweet master cai urukaga ri. Umuthi every day na wega rucio muthungu ucio muthuri wa kichomi ri erwo kichomi na gathemba saini ni clear saini ni ona na saini ni tatheru muthungu ucio ngire Tracy ona ni ndona ake na nyonari ona ni ani klasaga daga special. Martin Janet. Ate modi kapu monene we waiguira atia kuringana na uri ukoretwo na experience ya counseling. Darora oguo darora. Ndiona hagi ni kuonagia the contact parameters. Adora mathomithagio gutwarithia ndege ri eragwo marorage nose ikira ndire lift nose ndikira ndi uguo nende kunose dive you lift the nose irandi na maguru ma thutha ikira na jikariro icoke gwethi riu nayo nose ri ni wena ukiona nose nose ni ina merera he mundu muhiki ina mereria nose ona mahoma macio tinia kurehagira ni gathemba ndaiga agwitia namba yakwa mune ate atoma kendo mpe yede muthungu ucio mwathani aromuhe githayo ahako mai ma baraka mucio muthungu ucio ndora weta werekerwo gutiri mundu thuire cai hatikanokire mundu atwire ati cai wa takataka chai ni chai nie ndi na gacai kanini muthikabu munene turaikaranĩtie na Njoki wa Mburu na nĩ mũtungatĩri ũhunjagia every Sunday ĩno tũtinaigua gĩthomo Njoki of Mburu Njoki wa Mburu gutiri undu turaiguire anga iciri-inĩ hingo andũ nĩmekĩrire ngu niĩ maũndũ marĩa Njoki aranjĩrire ndiramwĩra nĩnyuĩ nĩ nyumugaga mutaki chai tatarĩ platform ya cai yaga na nĩ father ũrahunjia na nĩoĩ nĩ ndĩrabuata mitha ngaikara kangotha tugacambia macenũngari tugacambia gacagua hanini nĩ aranginyĩrĩire tugacambia Wanjiru wa Cege gutiri mundu atanacambia niĩ arahutia nginyaga Stacy eka andũ akonete tiaremba kena mũracia
we Chilisikia na muracia ati o mundu mukuhi utako na nĩ mitha ĩrathiĩ na mbere dauma haha rĩ breki cia mbere ngũhũrĩra gwake nĩgetha nyambe ndore ona wenyue cai nyambe ndore njoki gaitũka hihi kagĩte na thĩna na ningĩ nyue cai ũndarie nĩkĩo ũkire wĩ mũkenu na heho ĩno ũguo nĩ njoki wa gũthondekire cai hĩndĩ yura gĩkĩaga ndigana ikarania na Njoki wa Mbũrũ na tũkĩhũrwo mbica akirĩte ũguo agathinga no wĩciria aranjĩra ũrĩa tũkũhotha cai anyway Ũguo Stacy gakoge kahiku wĩra ũcio marutaga na Recho Njeri na Recho na Wanjirũ wa Chege na Wanjirũ mareta tũguo na nĩngũmatuĩrania nao no igua nĩ ũramenya ndĩramenya no thĩna wao wokĩire rĩrĩ harĩa niĩ nyonaga ta manjirio nĩ thĩna o rĩrĩa wa Njoki wa Mbũrũ we mwene me handũ mena Recho na Sabina rĩ makiuga nĩ marenda gũthĩnja mũndũ gwĩtwo gwĩtwo mũndũ na niĩ nĩ ngoragwo na andũ acio tondũ gwakwa nĩ gũthĩnja ngagwo ndĩmerwo ndume mũndũ wa gũthĩnja Njoki cikiuga nĩkĩ kũretho mũndũ nĩkĩ rehe nyamũ ĩyo akĩguthũkĩra mbũri ĩyo o hau Recho mbũri yagwa akĩikarĩra nda athĩnje haya thĩna akĩrigwo nĩ athĩnjagwo yo mbũri nĩ aikarĩire wakũrenga mũtongo akorire to yarĩ ndũrũme ina guoya rĩ anjirie kũmĩenja yo nĩ pala mbũri igwe tetwarĩtwo pala finally mbũri yaguthũkire kĩtiga Njoki makiuga Mwathani amekĩhurũko gĩtathiraga yathirio kuo ũcio akora maũndũ mau niĩ mau ndoĩ nĩ njũĩ ũrĩa menkire na nĩ kwa Recho nja ngo aracambania cai wagũrũkirie andũ ndarakira reke ngwĩre it's a good day for us nĩ mũthenya mwega ngĩkorwo Kichomi ũrĩa wona na nĩ ndona atĩ ona even Sunday we had a very good Sunday service twarĩ na Akorino Kenya 1 mũndũ na commander wa bara we had a dynamic service katika Priesthood Fellowship Church Kaharest. I'm telling you, it was heavy. I invite people to get to my book, Facebook, follow YouTube. You'll hear what the man of God said. Oh, amen. Nego hutio hanini tu muthi. Ati hanini ate, ti hanini tutirenda gukuhe stress. Ona ndire. Uraigua atia? Ya. Ni hana mundu uronire na Naivasha ule twa Sebastian Ojei. Ule wa Safari Rally. Ucio ndari itheru. Uyo ni munyama. Na ngĩoreta gwa ngakata something. Ũrahotanire. Ucio no katoyo ukoragwo guku mena mansaimo na ndendaga ndeto imenyeke no na rupo icio nĩ cingeragirie mũno kũhũrana na ndoro ĩyo na kĩ and I really salute those guys. Yes, well done. I am sad tondũ warĩ wendo wakwa ngateng'era have followed ingĩateng'erire 2022 no rĩu thaa ici rĩ mahenya mau ndarora na matukũ marĩa ndĩnamo ndarora rĩ magũgũtugunyania ndĩroneka maikaro kĩroto-inĩ o ta wĩra ũrĩa ndaheirwo nĩ president kĩroto-inĩ aetwo arĩkũ ona guo ndiraũmenya ndahetwo we wa thibitarĩ nĩ kũheo wa Nairobi moya nĩ aheire wĩra na ndio wĩra niĩ tondũ kĩroto-inĩ rĩ ndirĩ ndahoria ndabutwo ndakinya hau una safari rari ngutengera uguo na njuge atiriri I'm a happy man I am celebrating the time I'm thanking God so much he hindu wokire kanitha-inĩ gwitũ twina conference worio waheo ihinda rĩa kwaria waugire mwaka ũmwe wa 2024 atĩ nĩ wahoete Ngai mani nĩ anjiguaga atĩ Ngai agakuhe maũndũ merĩ mwana kana areke twĩke show nĩguo Ngai that is what you said on the altar. Can you imagine? Yes. Ngai yake akuhe mwana. Na nĩndĩraririkanĩte ũguo. And I came. Then akĩhekana gakenge kega. Noko kanjambagia. Rĩu wĩ mũhe cai wakwa. Waku ndwagaga. Ona ndatũmirwo gakiripu kange. Wĩna thurwa rĩa moko maraya. Nĩ thurwa rĩa moko maraya. Ithe tiyo ĩtagwo gathemba mebuto ĩno mebuto tigithũkũyũ. Matha. Ĩtagwo mami jeans. Suruari ndefu. Suruari ndefu nĩ mũbuto mũraihu. Rĩu ti cio ingĩ. Ĩno rĩu na gĩkũyũ rĩ nĩ thurwa rĩa moko maraya. Nĩ mũbuko ũyũ according to my dictionary.
we hari dikani ha kani hari ari handu uku inoka ikia kuguru haiguru ka ukaigirira kuguru hindi na ni kumwe ari haha arugamita andu cio ni oru ndigirira kuguru ri matirakuone ni ndacokire ngigenerwo ni mugeni tukihe ciana 600 school fees how direto hau hana bata muno na kuigirira maguru iguru hau no hena sai andu tumenda maruta mau tukihenire 1.3 million Friday oyo uronirio ha ni ndonire ta handu urari rwimbo guigire ukinyithitie kuguru handu we na ndarora ritwa riri kameme ngona maguku ni studio TAI ndiroria niki hiyo TAI ndageria kurora Tracy Asha no ndigwetaga themba mwena uri uguo arauga go baby go sweet master and you know what ugiaga kukimenya tumaundu tatu choma ucio maora kuninya mucio ni kichomi oh my god na heo maundu mangi guthingiuga kahora maingi kaboke uga mothe uri mwe guthingi hatiraga commercial break hatiraga kahora niguo ndirathiete mahoya ni wega mahoya no riu hau ni muri njira hainagwo ri tondu cui no nikigigiragia ino yo tona no kiukige tukaria rwimbo rumugima na njete kuguru gwakwa tini kwa cuma I'm not a metal no wigire betha iguru ni kikigiriro hau I'm not a toolbox reure mwathani reke ngwire kaundu o kanini kage tutwara hanini tu o hanini tugite atiriri last time tuna Dr. Paul na ndorothe matuthikiririe na njambe njokire ngatho nyingi muno kuri andu aitu o ringi na ni ngwira gikuyu gitu tuthiu na mbere kwihoka Ngai na kwendana na talk to go criticize na we criticize positively professionally with some care together tutikaune kuguru ni undu wa gukururuka twakora mwana wako gikururuka kurakaria wauna kuguru wamukora kugwite muti iguru wamura acokere ngugwithie ringi umuguthi na mutwe ni waga mundu uria now like now because ndake na muno gukorage ni guku matutware kahora na time ira twake na muno na twatheka for me it's good ni ndina kuririkana mami ndina ku enjoy ku celebrate kanitha priesthood gukinyi miaka almost 24 now na ninge ona ninge gukorwo ati na nindie ndikire miaka ine ingi tutugutire tukigweta mundu ndayanagirira miaka andu na makamenya mathiko-ini I would love to say the presence ya mundu ri we gukorwo ho ri okay understand the definition ya gukua ri gukua ni kuga muthoni ho no ndari ho tondu na mundu akomathi akuiteragwo ng'ania ndari ho tuge tuhuthira muthoni we muthoni ndari ho no ni turakuona no urie tiriri akiri haha ku muragwe ndari ho akuite ata athiite ku au ni hairagirwo muthoni uyu tiwe muthoni ndari ho the muthoni is the soul tiwe o ni mwiri wa muthoni na ndiro gakinyira ume guku thi wina mekire twarikanire 99 nigetha na ngorwo ndagithiana hau mbere mekeo korora uria guikaire na ninge kugikara na Ibrahimu riu ri mekeo ona muthikiriria witu tondu muthikiriria ndemwitaga muthoni wa kirumba tondu we haha riria we ohera wakoro ukomete ha we thibitari kana we moshari andu makoro makiuga ndari ho ng'ania ndari ho no ni turamuona the understanding ya depth ya kugwo ni kuga atiriri muthoni ni arathire ndari ho kiria gitigaru gitagwo mwiri ukarutwo ko ngari ya mwiri ikeke ya mwiri ta imagine because muthoni is gone that part andu ni magirwo kumemenyaga muno ati when you are there atiriria we ho we utari urehera we wagirwo gwika uria wagirwo gwika when you have the soul do with your soul the best you can do be deliverer please be deliverer to your door deliver something do something make something and also make udo mwe Ngai ugaga atiriri mutikane tigire ne andu aria mohuraga mundu kana moraga mundu tondu mari ke ukuraga gutiro nduki mangika no mandiko makuga ati Ngai akuherithagiwe muoyo-ini uyu no kwiteri no akuherithie nikio ni ndetigirite muno na ningwirite maita maingi you know I'm not a cool boy ati mundu mukigu you are a bad boy the bad boy because I'm a fighter ni ona kire gitumagwo ni kale Facebook na itale maundu mau tondu gutiri mundu kinuma tucokanirie ni ogenuma ndeko tuigire turumane no turumane ogwe urigike wikwanyu I can make you faint you okwe uhurutagirwo ogwe korio ni ki ari mone JJ nigutindika ungikorwo we muroro gukira githaiga
Dio igethaiga bori na nä ndä enda kå muona onagwo kå enda gå ndaiga onagwo tokotoko aragia rä u å guo renda kuga nä ngå ria gä cohia njä rä a gå gå tindä ka å hingä ke he må thuri tagwo ri må ciri na må thuri å cio nä må tongu tå ire nake tå teithanagia nake ciaca ni kä rä a ndamenyire nake nä gå kå ma nginya andå a wä ra na ciaca ngä kora sometimes in this world don't be so cool don't be so cool andå nä magå kå ranga megå kå kinyanga but nä å ndå wa kå rora ngona ndihota å rä he maå ndå merä mangä giria numane maå ndå merä ngå kwä ra tondå wa mbere amabatha ndingenda mwana akanjåria baba å gakorwo nä ki ndingenda mwana akanjåria baba nä we wandä kä te å nä kä o ndigaga kå rora maå ndå macio tondå nä njå ä å må ndå-inä wakwa na kå rä a nyumä te rä a mami ahanaga we are not cowards ithuä tå tiå raga ithuä tå tiå raga so what I avoid tondå ciana ciakwa rä cio kura rä igä rä nä irå ikia kura rä andå agä tä to makä njå ria nä kä kä waugaga so solo yakwa ngamä gitä ra he å ru nä tondå maå ndå marä a solo ä no yaku ä ngä ka nä magakinyä ciana ciaku nä kä o ndamå ra må ndå ahå thä re solo yake wega nä getha kä rä o kuga no gwä ka rä onakorwo wä rä å rå me pio taniä na wä må rå ibara pio ta sa James na no ke maundu mothe just run away from the battlefield ondoka hiyo uwanja ondoka hiyo uwanja and you live healthy rĩu ta rĩu we Nigeria wena yo nĩ nyingĩ tondũ ndũrĩ mũkũrũ mũno but the next 10 years you not have the courage kũrumwo gwaku gwatũma ũtuĩke depressed ũkarumwo wĩrwo maũndũ makĩguturia mũno na nĩkĩo ndĩgũrĩrie gwakwa ndingĩenda mwana atuĩke president tondũ ndingĩhota kuona maũndũ marĩa nyonete na mũthuri ũyũ agĩkwo na akĩrwo atĩrĩwe na matũ maraihu ta mbũngũ imagine ni ndingĩenda gwakwa mwana wakwa rumo nĩ ngakinya haha nĩ ngereirio kũingĩ nĩ ndingĩenda kwenda tũmwana wakwa mũrwaru ena matũ maraihu ona ndĩronire hĩndĩ ĩyo happy birthday ĩyo rĩ na we nĩ mwarĩ mũke mũciĩ na stress kũjaria mwĩtire ndathire retreat yathire retreat no nĩ mwarĩ mũke kwarĩ na ngoima na no mũrĩ gĩũka no yarĩ ho nĩ twagĩire time njega I know I was told yes mũndũ ndandĩkĩrwo message hakuhĩ 9 something mũndũ rutaga IT wakwa nĩ anjĩraga konjĩra kũrerwo akĩndũmĩra kamwe ngĩona ũrĩa andũ magocete Ngai wakwa they appreciated me nĩ ũtwarĩirie nĩ ũhonetie ngoro citũ nĩ ũtũhete direction nĩ ũtũhererie marakara na ũru ũmwe harĩa ũmwe tuhirwo nĩ ngoma akĩnyandĩkĩra atĩrĩrĩ punda wewe akibishop ucio ndaugire jetherwo pio ucio ni punda wewe Muria wewe akiorio ni ucio wewe unajua hii mzee ameona na ni wewe anatafuta ukitafuta hata badhi yako punda wewe akibishop niki utakiri baba wewe ate moro gwene mirire badhi teite wewe mwana kiosi akiandika rigi akiuga I'm sorry ni spelling machuma juru guaga penda wewe penda wewe ni right mama kai ginya ngĩiguaga ngĩrora ngĩona kũmũrakaragia tu na ngera nake akwa maharuke kũmũhanga atarĩrie nĩkĩ kugaga mo ogetha nake ametagwo sisi kwa sisi nĩ oru mũno nĩ magũkũhanga nĩ megũkũhanga makũhanga na rwangi wa mũthio handũ mũndũ akinya ngĩkĩrigwo mũndũ ũyũ akarĩ ũyũ ti mũrũ wa maitũ baba wanyu wewe mwana wa cibũ nĩ mwana wa cibũ niĩ acoke mũndũ ajetete punda wewe bathi ndio nĩ amberwo kame makumbe mwanake ndarĩ na ũhoro nĩ spelling tu akũminaka penda na ndĩkire acoka nduthi igũrũ kana kũrĩa arutagĩra wĩra ni ahĩtania rĩu rĩ in my understanding soul ya mũndũ rĩ mũndũ nĩagĩrĩirwo kũmĩmenyerera na nĩguo andũ arĩa matũthikĩrĩirie mũthĩ manyite hau nĩgetha wamĩmenyerera rĩ ũru ũrĩa ũngĩka rĩ ndũkanakore ciana tondũ niĩ na thaa ici korwo no gũkinya nĩ gũkua rĩ I'm not okay all almost okay tondũ nĩ njĩkĩte maũndũ maingĩ nĩ ngũrĩte ngari njerũ nĩ ngũrĩte ngũrũ nĩ njĩkĩte nguo ndarũku nĩ ngĩte ciana nĩ nyendetwo ndimenetwo ndanatigana ndona rwatwo na thĩna nĩ tũhiũranĩtie nayo but my question is nĩkĩ kĩngĩtũma mwana ũtoĩ maya ndĩkĩte atĩ nĩ makamũthĩnia ũtũũro-inĩ wake na mamũrĩe nyitĩrĩra hau ha that's a powerful one what a good one kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi
nĩ mohoro ma kameme kayoka mwigi. Nimefika mahali nimekosa namna ya kuingiza mtoto wa shule. Alikuwa amepata scholarship na hiyo scholarship ikafeli. We want to tell Bwana Duale they should stop interference in a private hospital. An injustice to one, which is injustice to Dr. Kwaba, is an injustice to all of us. And I found him there. Akasema wazi, aliambiwa na arresting officer kwamba rais wa jamhuri ndiye amesema akamatwe, adhibiwe. Ukisikia kuna nyama amepanga ya Kenya kuiba, tunatangaza inapotea. Na nikwambie Kasongo, hapa naita watu wezi. Mambo ya wizi ikiongewa Kenya, hakuna mtu ajui mwizi mkuu Kenya ni nani. Oma, weigirireku no shaba. Nenie ndirathanire turianime thibitari-ini wa Nairobi Hospital maikiongana na mathitango President William Ruto kuhithuria na mbura nene nitanyitwo gucokereria kiumia giki ya Kenya kurio mehuge. Giceceni no kiria kimwe gia kameme kayuka muingi maya ni mohoro ma thaa 7 na ni cia miraho na uratwamukira na njira imwe kwa imwe kuma nyumba-ini ya DSM Place. Amukira ngeithi njitagwo Dan Wainaina. Ndihotorete kuhonokia thibitari ya Nairobi Hospital. Ino ni ndumiriri ya mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto agikinyiriria ati ndegwitikira ona kana erorere turianime magithararia murutire wa wira wa thibitari o President William Ruto uria waria mwena wa Cheptais Mount Elgon hindi ya kuruguria thoko ya kiriu ekirite mukonde ati niwe urarutire watho aria makuruhanitio na cieko itari nungireru thibitari-ini yo mathitango igoti-ini na ningi marurirwo ni watho. Arauga arigitania nene thibitari-ini yo ya Nairobi Hospital nio maramuhithuriire iguru rigie cieko iria irathie na mbere cia kuhotomia utungata wa thibitari yo. As President in the Republic of Kenya, as patron of Nairobi Hospital, senior doctors, senior professionals from Nairobi hospitals approached me to save Nairobi Hospital from conmen, from fraudsters, and from charlatans who wanted to expropriate Nairobi Hospital. And I want to say, for the avoidance of doubt, nataka niwaambie wa Kenya, Nairobi Hospital is a premier medical institution hospital in the Republic of Kenya. In fact, it serves the region. There is no way I am going to allow Nairobi Hospital to be taken over, taken hostage by charlatans, by conmen, by fraudsters. That is why I have instructed with clarity that all those who are involved in fraudulent activities in Nairobi Hospital will be removed. They will be taken to court. They will be charged. And Nairobi Hospital is going to serve the people of Kenya. Ningi ni okireire atongoria mung'ethaniro ni kiria arauga ati maratuhuka ndeto na matarakura na kihumo giacio akimacinira ati ni makundereirwo ni hakiri. The brainless opposition find something else to do. Wachana na Nairobi Hospital. Nyinyi hamujui chochote, akili yenu iko chini sana. Si kama tunaelewana bwana? Sasa mnaenda kukimbia maneno ya Nairobi Hospital hata hamujui nini inaendelea. Sikizeni madaktari wa Nairobi Hospital watawaeleza, wacheni upuzi. Ama namna gani my friends? Sijui kama tunaelewana. Unajua wale watu those brainless opposition, they are just scavengers. Scavenging on any headline. Oh, sijui nini Nairobi Hospital nauzwa, sijui nani anataka kununua. Wacheni ujinga. Wapuzi nyinyi. Sio kama tunaelewana bana. Tuko pamoja. We are going to stand by Nairobi Hospital. Nairobi Hospital is a public institution. It is an institution that serves the public of Kenya. And we are going to defend the right of Nairobi Hospital to exist. We are going to protect Nairobi Hospital from charlatans and crooks and conmen and fraudsters. And we are going to stop at nothing until we make Nairobi Hospital what it always has been, the premier hospital in the Republic of Kenya. Na msikuwe na wasiwasi, hawa watu wa opposition na akili yao iko chini. Aya, ona thengia ya mbura gukorwo etithĩtio kwa ihinda, rĩu mbura nene nĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩcokereria kuma mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ. Ũũ nĩ kũringana na rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũrĩa rugĩte mbura ĩtarĩ nene no yure mũthenya wa rũciũ, ĩndĩ mũthenya wa kana na makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ yaiya gũthandana na gĩkĩro kĩnene. Kũrĩa gũtanyĩtwo mbura nene nĩ Rift Valley, Gĩthumo, Nairobi, Nyandarua, Laikipia, Nyĩrĩ, Kĩrĩnyaga, Murang'a, kaunti ya Kiambu, Meru, Embu na Tharaka Nithi gatagatĩ ga kaunti ingĩ.
Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũroria mũingĩ gũikara wĩhũgĩte thikũ-inĩ icio nĩguo gwĩthema ũgwatio wothe ũrĩa ũngiumana na mĩiyũro ya maĩ ta ũrĩa kwĩrĩga kũhanĩka kaunti-inĩ ya Nairobi. Tũtige na icio. Gũthundũrwo gwa kĩgĩna kĩa ũkũria nĩ gũkũhonokeria Kenya mũrigo wa ngombo na njĩra nene. Ũũ nĩ kũringana na abitha wa rũhonge rwa igithia ministry-inĩ ya kĩgĩna Lawrence Kibet. Arauga atĩ kwa ihinda iraya Kenya ĩkoretwo ĩkĩhoka o ngombo nĩguo gũkinyanĩria ũthii wa na mbere. Athiĩte na mbere gũtarĩria atĩ mũtugo ũcio nĩ ũkũrigĩrĩria bũrũri wa Kenya kũrika irima-inĩ rĩa mathirĩ. This will allow us to now be able to take up large-scale catalytic projects which will have significant backward and forward linkages in terms of pulling up the economy. Number two, that again, using the National Infrastructure Fund, will allow us to now reduce the use of debt in developing our catalytic infrastructure. Ihinda-inĩ rĩu Kibet augĩte thirikari nĩ hotete kũrĩha mathirĩ matiganĩte marĩa mangĩrarigĩrĩirie bũrũri wa Kenya na ũtigĩrĩrwo atĩ nĩ warika ũgwati-inĩ wa kũhingĩrĩrio kuoya ngombo ingĩ. We've restored the debt situation of the country. How do you measure it? Look at the credit, at our external credit standing as a country today. There's a concurrence among the three large credit raising agencies, Moody's, Standard & Poor, and Fitch, that all of them have upgraded Kenya, hence restoring Kenya's external credit worthiness. Aya nĩ tũtige na icio. Atongoria makanitha no mathiĩte na mbere kũmũrĩka thirikari nene nĩ kĩrĩa marauga atĩ nĩ ũtongoria mwogomu ungumania na ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Mũtongoria wa kanitha wa PCA arĩa nĩ amwe kanjũ-inĩ ya makanitha marenda thirikari kuongerera tabarĩra iraguna mũingĩ na ningĩ kũhinga mahoro marĩa mbeca cia mũingĩ ikoragwo ikĩhorokera. Mariamu wa Mbũi wa Icũgũ arĩ na riboti ĩno. Nĩ hĩndĩ ya gũkũngũĩra mĩaka 100 rĩa ũtungata kũrĩa ũtongoria wa kanitha ũrakorirwo ũkĩmũrĩka thirikari. Atĩ bandi yarekererio ndĩkinyaga harĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ tondũ gatagatĩ-inĩ hau harĩ mbarĩ akanyua ikame na karĩa nĩme mekuoya mbeca icio macihũthĩre na maũndũ matarĩ marĩa marĩmo. No mbeca kũrekererio nĩ ũndũ mwega tondũ infrastructure nĩ irabatara gwĩkĩrwo mbeca nyingĩ mũno tondũ mabarabara na maũndũ marĩa mangĩ nĩ marabatara kũrorwo. Mũnderita wa kanitha ũyũ Mũtahi Thego akĩmũrĩka thirikari nĩ kĩrĩa augĩte nĩ wongereku wa ciĩko cia ungumania thirikari-inĩ. Mbeca cia rutwo cia COVID cia HIV ũkaigua gatagatĩ-inĩ yacio kũrĩ andũ matarĩ arwaru na nĩ mateithirie na mbia icio. Ona mbeca ta icio tũrateta cia SHA kũratuĩka kũrĩ andũ matarĩ thibitarĩ na marĩhi. No na kũhana ũguo nĩ kũrĩ mathĩna maroimĩra. Ta rĩu nĩ tũthĩnaga rĩrĩa tuona siasa. Bũrũri ũyũ na tũrĩ mwaka wa gĩthurano. Andũ a ũregani me siasa-inĩ. Thirikari yo nyene ĩ siasa-inĩ magĩthiũrũrũka magĩka maũndũ matarĩ sustainable nĩgetha magucĩrĩrie andũ makiugaga ithuĩ nĩ ithuega rĩu ũkarigwo wĩra ũkarutwo rĩ. Koguo bũrũri ũgatuĩka very toxic. Nĩ mĩario ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mwandĩki mũnene kanjũ-inĩ ya makanitha NCCK Canon Chris Kinyanjui kũrĩa ũrĩtie mũtongoria wa bũrũri gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩa Akenya arĩa maragirĩka nĩ kũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre. No tũrie thirikari ĩririkane andũ arĩa ma-affectĩtwo nĩ floods icio na mahote kũmateithia. Nĩ tũraririkania thirikari atĩ kahinda-inĩ gaka ciana ciĩ cukuru maririkane kũrora ũhoro wĩgiĩ gĩthomo nĩgetha thiĩ cukuru arimũ marĩhwo on time maũndũ mothe marĩa megiĩ CBE streamline nĩgetha curriculum ĩyo ĩhote kũrorwo out na nĩgetha ĩgĩe na ũgacĩrĩku. Hakĩrĩ ũguo atongoria aya nĩ maugĩte onge ciothe cia thirikari nĩ ciagĩrĩirwo kũrekwo irute wĩra wacio itekũingĩrĩrwo. Tondũ twĩna agency ciĩkuo cia kũrũa na ungumania tũtingĩtuĩka tũhũthagĩra Mathari oro hamwe na Kariũmba na rĩrĩa ĩtekũgereka nĩ makoragwo thĩna-inĩ mũtheri. Ũkĩrire kĩroko gĩa tene mũno na makũngũĩ na anake tũrigĩtwo nĩ wa gwĩka nĩ ũndũ aciari aitũ magũithĩtio ona hena mũtumia ũrĩ thibitarĩ PGA agũithĩirio harĩa ũguo rĩu no tũrie thirikari na kayũ kanene ĩtũthondekere bara ona okorwo tũtige gwĩthondekera na matheci nĩ marĩ matingana nĩ marĩ kana magĩkoroge rĩu arwaru matirahota gũkuĩka haha maranyitanĩrwo mararutwo boda-inĩ magatwarithio na magũrũ ya marakia dispensary-inĩ ĩkĩo ũrona jeshi ĩno ĩrĩ haha thutha wakwa yothe ĩrutĩire gũthondeka barabara ĩno tondũ barabara ĩyo tũkaĩire arĩa mathurĩtwo twakaĩra MCA wa area ĩno akaga gũtũteithia twakaĩra nginya MP wa area ĩno makaga gũtũteithia kũrĩ matinga ma thirikari marĩ kuo marĩa magĩrĩire gũteithia anake ta aya. Mateta makaya ona mathugũta ma mũingĩ mamũrĩkagwo nĩ Kameme nĩ amu gaka nĩko kayũ ka mũingĩ. Mangĩ mohoro thaa 8 njĩtagwo Duncan Wainaina. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba
nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ, Jumatatu nginya Gatano, nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Baby Jones. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Mwago mũtheri. Nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master. Ukireherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili, akasahau kukuja kameme. Yugoslavia. Canjamũka. Jumatatu nginya Gatano, mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũretha handũ hega famĩlĩ yaku ona kana arata mangĩgĩa na out of town retreat, the Kentmere Club nĩkuo the perfect destination. Kwĩna mĩago ta horse riding, zip lining, archery, kids corner na heated swimming pool. Kenera our African dishes na international cuisines. No ngĩenda kanywaji wĩ mũrũmbũiye, no tũrĩ na iharo cia magongona tohiki, team building, birthdays, graduation parties na ingĩ nyingĩ, na no tũrĩ na comfortable accommodation facilities. Tũcerere Rwaka Banana, Raini Limuru Road, kana ũhũre thimũ 0700 171 962. Kentmere Club, fun, comfort and relaxation for the whole family all in one place. Tikafagara. Mira ni mutu. Nakoro tikafagara. Ona kafodho ni ucio gikue. Halo, taturete kamera ya ngano na ya ngima. Teke. Kafodho ni ucio kue. Aria moi ati kafagara ya ngima na cabaci ni ciehotaneire. Utarite ngima ya kafagara, ndukauge ni urite ngima. Cabaci guthakara, ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kafagara. Etia kafagara. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 16. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Panadol Extra. Ũngĩeterera nĩkĩ? Panadol Extra ĩrĩ na Optizorb technology ya mwanya ĩrĩa ĩtũmaga ndawa ĩtweke na ruwa ya kinya mwĩrĩ-inĩ na ĩkambĩrĩria kũruta wĩra na ndagĩka 10 tu. Cokerera mũtũrĩre waku na ruwa ũkĩhũthĩra o ciringi 20 tu. Panadol Extra ĩrĩ na hinya wa kũhoreria ruwa maita matatũ ũkĩringithania na paracetamol cia kawaida. Igokenete ũgĩthikĩrĩria wĩ mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ o kĩrĩa kana kĩnyua hurũkĩte Kameme kayo ka mũingĩ. Right, mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ no tũrathiĩ na mbere na gũcanjamũka, today being a therapeutic Tuesday. No tũrathiĩ na mbere na gũkĩnorwo magecana. Ũkũririkania atĩ Kenjava wa Kagoto Foundation nĩ maragwĩtĩra igongona inene rĩa kũneana kũrĩ mũingĩ cukuru wa Njokeri Primary School. Njokeri Primary School nĩ cukuru wa kĩrĩu ũrĩa wakĩtwo na ũkaheanwo nĩ Kenjava wa Kagoto Foundation. Friday tarĩki 20 this Friday nĩguo magakorwo magĩka igongona rĩrĩ inene kwambĩrĩria thaa 9 cia mũthenya, na igongona rĩrĩ nĩ gũgakorwo na ũngania wa mbeca cia gwaka riko na samahani, igongona rĩrĩ nĩ gwakorwo na ũngania wa mbeca cia gwaka riko rĩa kũrugagĩra arutwo irio. Itanya rĩa gwaka Central Kitchen terekoragwo kũrĩa Nyairobi kana kũrĩa Kĩharũ, na marabatara kuma ciringi mirioni 15. Mũbango ũyũ wa Dishi na Wakagoto nĩ ũgũtuĩka ũguni mũnene mũno kũrĩ macukuru mothe ma Manyata constituency. Na kũrĩ ũguo mũthenya wa handover ithuĩ Kameme FM tũgakorwo kũu tũkĩmemerekia live on location. Baby T, Tea Master, Stacy, DJ Dibul tugakorwo gũkũ na Dish na Wakagoto tukirugoria cukuru wa Njokeri Primary School, na mũgeni wa gĩtĩo nĩ His Excellency Honorable Dede Nyoro. Tupatane this Friday. Na ũkũririkania ona gũikarĩte ũguo soda nĩ wa Coca-Cola. Hindi gucothe wana warĩkia kũrĩa tũirio twaku kana wete tũirio metha-inĩ taru wacera kũrĩa njendete gũcera mũno kũrĩa Amoria harĩa Tigoni, ũgatigĩrĩra wekĩrĩrwo tũirio twaku ka plata kega wĩna soda wa Coca-Cola metha-inĩ. Soda wa Coca-Cola warĩa kanyama taru wewe hau na ikuru harĩa ha Jimmy wa Chomobite, ũgatigĩrĩra wĩikũrũkia nyama ĩyo wĩna soda wa Coca-Cola, sababu Coca-Cola, real magic in every meal.
Kameme kayo kamoige. Woko ne mushie. Gutire mundu tangienda witanio na king. Gutire mundu ungithura witanio na queen. Yene nyonete mwendwa wa kwendana nake. Ningetwo Jose Gatutura kana Machete the King. Ninyendete Sajamuka na Muthoni wa Kirumba kana Baby Top mena Chef Gatheba na makiria ngenda njorua ya kothi. Gutire mundu tangienda witanio na king. Kameme kayo kamoige. Mwagotosha. Kameme Classifieds. Thirikari ya Murang'a County itongoretio ni Governor Dr. Irungu Kang'ata manyitanire na anyiti itemi a urimi ni maretera arimi othe githomo kinene kia urimi wa kiriu nikio Farmers Field Day kuria Kenyatta Agricultural Training Center Mareira Farm Kigumo Jumaa tariki 20 March mwaka uyu na Jumamothi tariki 21 March mwaka uyu ni kwambiriria thaa 3 cia rucine o muthenya. Utaramu wa kiriu wa urimi mwega wa mimera na mahiu ni ukonanio. Indo itiganite cia urimi ni ikendio na mathogora mabacirire. Kambuni ciraigweta cia indo thuranire cia urimi ni igakorwo kuo. Ukai inyuothe moyonere na muthome ciegie urimi mwega kuma kuri arutani megatu. Githomo giki gitire na marihi. Kameme Classified. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 20 Mathao kimanyithio ni Thika Institute of Business Studies TIBS aria mathomithagia kothi ngurani cia diploma na certificate ta catering, tourism, ICT, secretarial, front office, perioperative theatre, orthopedic and trauma medicine, health support, community health, electrical, plumbing, motor vehicle, refrigeration, building and construction, CPA, business management, journalism, purchasing, human resource, cosmetology, fashion and interior design, short courses, languages, driving na ingĩ nyingĩ. Ukawiyandĩkithia nĩ gũthomithio computer, marketing, French na German classes atarĩ marĩhi. Mena hostels cia anake na airĩtu mateithagĩrĩria gwethera arutwo a wĩra na attachment. Masharere campus ya kuria Thika Superhighway Thika. Email name info@tips.ac.ke. Dhimone 0715 kana 0793684897. Tips College, a highway to future success. Kameme kayo kamoige. Meme FM. Ugetia tugakunegereria. Promise me son not to do the things I've done. Kameme Country. Let's go out in a blaze of glory. No kameme, Kameme. We wafata muno kuri ithui kameme kayo kamuige kayo gaku. Uge waku na woni waku tukawamukira na ngaho. Na riu niguo tumatire gwitu makiria niturenda kuigua undu o wothe kana ona mateta kuma kuri we niguo mateta maku marumbuyo oreo twaririe kuhitukira email feedback@mediamax.co.ke. Kayo kamoige. Kameme Classifieds. Niwe harire kuongerera magetha maku. Cagura Pioneer Hybrid 30G19. Bebe ikuraga na ihinda inini na igakuhe magetha maingi. Uri na Pioneer Hybrid 30G19 no ugethe mihuko 50 hari o eka na micakwe yayo ni minene na koguo faida nayo kuongerereka. Pioneer Hybrid 30G19 ni ikoragwo na mubebe murumu na uri na hinya uri witiragia riua. Bebe na mucakwe cikoragwo ciri ngitire kumana na gubutha na kuriyo ni nyoni na ningi wikaraga ururite mahinda mari mothe na koguo ugatuika irio kuri mahiũ. Nironekana Agrovet yo igukuhiriirie. Hura thimu 0721896341. Pioneer Hybrid, mbegu bora. Kameme Classified. Kayo kamoige ne Kameme FM. Neko gaito ne Kameme FM. Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru. Kameme FM, Kameme FM. Right, mitambo-ini ya Kameme kayo kamuige tugathie na mbere na gucanjamuka. It's becoming nice and sweeter. Ndona muthikabu munene Kenyoni hari gukorwo ngeigirira nigetha tukorwo tugithondekwo ama therapy siku ya leo. No kuririkania ati Ken Java wa Kagoto Foundation ni maragwitira igongona inene muno ria kuneana kuri muingi thukuru wa Jokeri Primary School. Thukuru wa Jokeri Primary School ni thukuru wa kiriu uria wakitwo no kaheanwo ni Ken Java wa Kagoto Foundation na ni Friday no ya tariki 20 kwambĩrĩria thaa thita cia mĩaraho na igongona rĩrĩ rigakorwo na ungania wa mbeca cia gwaka riko ria kurugagira arutwo irio. Itanya ni gwaka Central Kitchen tere iguku Nyairobi kana kuria Kiharu kuria kwa mheshimiwa Ndindi Nyoro na
project ino rafatara 15 million mufango wa dishi na wakagoto ni gutwika oguni munene muno kuri mashukuru mothe ma Manyata constituency na kuri ogwo ri muthenya wa handover ithuĩ Kameme FM tugakorwo live on location baby T master sisi wa Jidona DJ Bull tutakuwepo na mugeni wa gitio igogoni riri ni muheshimiwa honorable his excellency Dede Nyoro tucemanie this Friday kuri Manyata constituency tukineana thukuru wa Njukeri primary school kuhitukira Kenjava Wakagoto Foundation tukiriki ogwo tuigira mukaore we hakuhitwetie tuirio twaria tuirio tugatigira ndo harurukia na soda wa Coca-Cola ogwo we hari uri wa haruruka ta hari ogwo wa karusi wari gathamaki ugatigira no harurukia na soda wa Coca-Cola watwara mwendwa waku out mwina soda wa Coca-Cola gwa haria mwina arata mushie gapate ukone ginya ni bash munahakikisha every time mwina Coca-Cola sababu inaleta magic in every meal. Tuendelee NCBA is regulated by the Central Bank of Kenya. Na dakika 25 mathaa ukimenyithio ni Revisha na KCB Save Besha na KCB Gold Saving Account wigira ithabu-inĩ rĩa kwĩhotanĩra 50,000 Kenyan shillings family holiday ona kana nyũmba ya 1 bedroom kũrĩa Tatu City rungu rwa Unity Homes ona kana nuthu milioni thĩinĩ wa money market fund account yaku. Revisha na KCB for people for better mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Well done. Thank you so much. Very good afternoon. Cihatete wega tha njega cia guthi na mbere mitambo-ini ya Kameme ka muingi. I wanted to stretch my legs. I've been seated since 10. Bwana. Now me relax. Ni na rĩu ndathi na hau ndakora Njoki wa Mburu anyandĩkĩire message njũru mũno. Ate Njoru ni ndamakio ni athikĩrĩria Kameme. Atia. Ararumana mũno arandĩka atĩrĩrĩ. Njoki Mburu, what's up? Auga atĩ ona ti mũcamu cukari ongererai. Kaithe ka Njoki harĩ ũrĩ. Mburu. Koguo ũhoro ũcio nĩ wa njanga mũno. Ndarigwo kaĩ tũndirana. Njoki wa Mburu. Nĩ gwandĩka na Gĩkũyũ ona ti mũcamu cukari ongererai. Ochiori. She's a happy woman. She's a happy girl. Akoroga muno na nendete andu muno. Yes. Then muthuri wake ri makoroga me birthday mates na senator. Yes. Oh, really? Oh, nice. Ona senator ni arauga ni mitambo-ini, thank you. Ni. Riu ri. Riu Njoki ri. We ni gukuhe horo wake we. Uthio kiheaga tondu ni aratuenda gutucinura. Nake Sifira Wanjiru atige kuga kaindira turwo ni nda ni ndaikara muno bathroom. I was just standing right outside the I actually office. could hear you speak loudly. On right. Ate areciria ni nda ina. Safira Wanjiru andika akiwa Kirumba umekawia washroom aje kwani tumbo haiko poa. Maybe not dagitari. Okay. Mundu training yake ni muthumburaga. Sifira no nginya kwa dagitari specifically wa mwena ucio wa nda na nyamuche na mwene Aiwa kuma mutumia ucio bila udamo wanja acoka ira 28 ni mundu gucia ni arecira ni H pylori. Sivira unapumua ama tukanyage tena baby. Ya anataka kuhe kiti. Anagero kiti. Mwile wewe moko-ini ma Njoki wa Mburu. Yes. Mumemerekie mwenzako. Yeah. A very good lady. She's our colleague in the fourth estate. And of course a very senior colleague in the fourth estate and a good girl. Once upon a time she was sitting on this same seat. Muno na turutite wira nake 4 years. She's a good girl. Yes. Yes. Na ni agenagia muno. She's a good girl.
Reure. Na andå a for the state othe kå rä a må ndå arutagira mageithä re oho. Asanti. Yes. Nä mageithä othe. Nä mageithä ona Wanjikå wa Gĩtonga nä må ndå mwega. He was my last boss. Arĩ boss wakwa. Yes. Nĩwe ndarigirie nake ngiuma wĩra-inĩ wa media. Oh, a very good girl. Mũno. Tawa Wambui wa Gĩtonga. No agũthekerere kũngĩra. Thekaga akarĩra maithori. A very good girl and all the others. Anyway, nĩ makũrũgamĩrĩrwo nĩ acio. Yes, tuma harĩa ha mũndũ agĩka ũndũ. Aririkanage ciana ciake. Na nĩkĩo ngwĩrire ti bara tũtangĩhota. Aca. Bĩbĩ tũngiuma nja tũcemanie na mũndũ ũrakũrumaruma rĩ. Nginya ũrĩa nyonaga. Kana njĩkĩrĩte ihiga rĩrĩa ndĩraikĩirio ire ngiuma mathiko. Nĩ ndĩraikĩirio ihiga. Ngũthĩrwo ngari. Nĩ maramenyaga nĩ yao. Marerĩtwo manjohie. Mbaya. Aiwa DJ na mora huu ucio wa Kameme. Amwe maranjĩra bebe tworo tũkũgũtha no tũtigũikia no reke tũikie hamwe karekia nĩgetha gaikĩrio kĩndũ. Nĩ kũrĩ ona ng'aragu. Let me tell you. Very unfortunate. Na nĩ mũtumia ũratũmanĩte njikĩrio. We reke ngwĩre o kaũndũ. When I speak in the or on the seat ya a father, nĩ njayagĩra mũno maundu meka maria mekagwo ni andu ni uhinya wa mwiri na urugari wa mwiri. Tondu at the end of the day nini nditwiritie kuma kuri athuri a kiama kuma kuri athuri a mandiko-ini athuri aria mari mandiko-ini maya tuthomaga uhoro wao ngaturia uhoro ucio kuri athuri agikuyu athuri elders na aria ndanahota kuingirana na kabira ingi. There is something I see and this is my speech every other time when I want to speak strong. Gutiri kindu kiuru ta mundu tari waguuririo. What will happen after gwakia? Tondu thaa ici ni muthenya ni utuku thaa ici. Can I tell you something? Then your life ri gutikoragwo utheri. Aca riu thaa ici ni utuku. Tondu tutui gugoka atia. Tutui gugukia atia. Ni gukiaga mundu agekora thibitari. Ni gukiaga ugekora mochari. Tondu rucio ruru muthi ni gutuke muthenya witoko muthi ni gutuku. Ni mutuku. Tondu guo turi. It's already spent. Gicunguruma kinene. Na kwarikia gutuka gugikia uwe uragia ngokira atia. My question is rucio ri ugokira atia. Rucio githiti Wednesday. Ngeka atia. Ngakorwo ku. Tondu muthi uri twanana nawe ni utikagirira cucu ni ndari nyama. Turana na Eribo we ni mutugani muno. Agatuhe kinya agatuthinjira kinya nyamu iria nditu muno. But after eating I always have a question. Ngari ako mwana ndari hafithi athi thukuru ri gutukeri ngurugiuria rucio ri gugathia atia. Ona ringi njuragia atiriri mundu agirwo kurora gwake akeria ingikua ri ciana igakorwo ku. This can make you feel I don't know how to put it no neguga undu ucio no utume ukoragwo wina guoya wa gwika undu ngigiria rucio gugakorwo uguo gukuhana kwa mwiri. Ndukanareke moko maku magie thakame. Thakame. Tondu unginyita mundu uite thakame kana uitithie ni undu wangitumio na kiriku nda gucokerera ringi tinya tutakoragwo ndakora nawe ngirugama hanjo nyithi andu angiri ukuhura bara tondu kinya ona uri uthiaga haha ri mundu ndonekaga wega ni ta Jackie Chan kana Jet Li kana Jet Li. Taru he ndona kanya mugaka munjikireire guku ndingiukire na ngira thikite ndingitikiria no riu ona ndagakunda ri ni ukuona haha ona tuthiite muno ri ni ukuona conge wa mundurume ukwandika ni karofu aranyua itene tiri no ukana nyamu yo ni wanyuaga ati uguo aragia neo na hatikiaga mwe takura conge wa mundu conge wa muhiki na uyuirio guku. It's not like ati uria nguri tutingihota kurumana to we know all names kana korwa una ciega ciothe cia mwiri irio ngita mundu tugicioi ona ria ciitagwo kumaro cuere nginya karaka koro ukio ciegere ciothe cio ngita mundu kiga giki warieta cucu wadirangu ukita mundu kiga kina ni aguturwo. But ask yourself kiria kigiragia gitumaga andu aria ogi mage ku engage maundu-ini mau is fearing gugakia atia muthenya uria ngakorwo ndiriho ciana ici ri ni atinirio nyama ya urua ithe kana wa nyina.
nderira ndo atiriri ira Sunday kandido kanitha-ini na nä kwä ra be coming to church kameme-inä nä tå korwo na wä ra må ingä na andå aingä na advert nyingä to wä ra no nginya å rutwo no kanitha ngoragwo hau gå tikorwo gwakä rumba handå atä endie arä he mbiru gå tirä korogamia and I teach the Bible and I teach the word as far as God has enabled me nderira andå atä rä rä må irä tu å mwe rä akä gä huria kanda agä huria kanda rä and this is something very, very well I know tondu gatagati-inä go kå gimara gwakwa ministry-inä nä ndagä na moko-inä mahunjia ona nginya kuma Nigerians and I got to know about this from one of the big men from Nigeria mwire tu rä agä anda athiä kwa kanda na kå ndå agä thiaga akarä a thigå kå makarä a thigå kå agacoka kwao ti må hikie gatagati-inä kau rä må ndå kå ndå ararä a thigå kå å guo nä atigaga nguo inikesi angä kä rara nä onega kuo gakuma nako na wanyita na ndiamenya nä kä kä ratå mandagå gå turä ciakanjia gå theka shy looking shy na ti waho not looking you with those sharp eyes nä amakomia nä ahinga nä amakomia nä ho andå ndåkamå kä rä re maitå ndåkathi rä ndåkamå kä rä re nao må irä tu å yå athiä må thenya å mwe akä ra boy ä yo I am pregnant na nä ngå menya twä theory-inä you know thä-inä wa art gä thomo gä psychology nä tå thiaga thä-inä modules na theories now this is a theory kanda må irä tu akä ra kanda ä yo ndä na nda akä må ria nda ya ndå kaä niä ndikoragwo na nda ndäaga igathi må gongo ata ona nä ngorwo na nda ndå kandeherere å rimå akä mwä ra werä å tå rä te å njä rä te no wende twä ke nginya å njä raga no ingä kå gä ra mwana nä wega no kanda ä kä gå rå ka ona ndekä rä te t-shirt aikarä te ona kanyatha na shati theri na mwä rä må theri ndå arå me makä ruta maä ra maritå ona arå me makä ruta maä ra maritå matikona nguo nyingä ona kå rä gwitå nyandarwa ya macimba rä tikoragwo shati nä marutaga shati na matereba ma marori maturega na magä ithä ke må no nä tå mendete må no nao kanda ä no ä kä ra må irä tu uma na kä må ra go thiå å rute ihu kana å rä e kana må irä tu cio nä aiguire ruo akiuma nja ya gate kanda ä kä hinga agä coka akä hå ra må rango må irä tu akä hå ra na må rä ndetä kä rie ona ndetä kä rie ona ndäiguire ta kå rario ona hanini må irä tu å cio akä mwä ra atä rä rä o toguo ndahå ra må rango waga kå igua rä kana waigua å kirä te rä å guo nä guo ndera matå maku nginya å gakua matå maku matikaigua kä rä ro kä a mwana nyåmba gwaku kana agä gwä ta ndadi ndåkaigua kana karetwo gaku gakä rä ra kana nyåmba ä no nä ndahinga å guo gå tirä mwana å karä ra aumä te mwä rä waku kana nyåmba ä no and the lady go and went agä ikaranga akä honoka imeri igana mwaka akä hika agä thiä na mbere akä gä a tå ngä mboira nayo rĩ ona yo no athina na kuikia ona mathina agĩthiũrũka mathibitarĩ gũtirĩ ũndũ kũroneka agĩthiĩ kwa ndagĩtarĩ a ũiro ndarĩ kĩndũ akĩaga change filter ndarĩ akerwo hĩ ngari ĩno ndwĩhe ngari yarĩ na cobi ngai yathũkage tũrarĩ nake ira by the way agĩithĩke nĩ arakũrĩha wa ngũrwe irakuithie Mercedes arandoraga ngathĩtie mũno ndinamũkuhĩrĩria nĩ ngũrwe recenge nĩ kũrairio cobi na andũ akwa marauga atĩ acoke ũteti kwanja ndĩ nĩ message tatwendia andũ akwa kwa andũ maranjĩra wa BS of finger atucoke nyimbo cio teti na ciakirira na muigai wa njoro uhoro wa gwikira kirithia hau etamakuire muigai kwanjaririo ni mundu umwira makwite matiaragia na kasovinga muhiko ndangiaria ni akuire na ndemethio maretwo tamakuire niki ukarai muina na mwanirire mandu maria marathira mbere hari ire Channel Hospital na ninyo muinaga tukaigua mutigakira kiriku guku ni andu ndio andu magite by the way ni kuguo hana wecire ni ngoro ha kaita kirago maundu maingi makunjuraga ngoro ndonaga ngirera andu kanitha ngarera mundu ngamwehe nginya microphone-ini kamera ciakwa ikamuoya akona maita mana kahunjia agetua superior agetua celeb akanuma kana agathi kungianye oni ore raumire no ni ukamarora mauma mathiaga ni ukanjira mwa muonete kuthutha hau kou kwahera kungirite kwahera kioro guticokagwo awezi ndungimia handu ume coke aikura watiga wagika guo ri wacoka gwika atia wagira ki tutigire tuhihete yes na no hega ndore mamia yaga kwene ukariaga indo njega tugathi ningi na kahinda koru unaenda kukunya kwa yenyewe na wacoka uraruta murigo uri uragwa kuu
na kuri andu akina mariaga irio nyingi muno nda aikarira kioro uguo ikarira aikarira murigo uri okuma ukaigana na kabakuri kau ga kioro nginya kamba koroga makafuraci ria mbere aikarira iki murigo kamba to githi kumuhutia nyama akarugama murigo to cio ngihutia koro mai na mathirire ri ene kioro kiu neguce ni nyamu iri kwiyora ri yuma kokare ndogo magi tutiga igweka tugwene na oguo twehana twi kameme you cannot mess tugithi kanitha kwa mundu utuke mushirika kana kanitha cianyu don't mess what you don't want ndukiandi kwira kwa mundu uthukie wabici ya mundu utige biacara mundu yagwa mwetaka tukwe tuthiku nikyo ndira njamba icio citu ciokere cine they should not be discouraged by intimidated. Don't be intimidated. Moiga ina sofinga ni inyu turorete twetereirio utuigwa muratwira atia mundu ndagatweke intimidated. Don't be intimidated. Don't be a coward. Jugire when you have the soul take care be strong don't be tukatuke coward to the soul in you nekagayo ni ciana ndeke ngwira hare ndende gugukinyia mwiretu ucio mwanake hon athia ageria kuhoerwo mena muka akiurio ni pastor wao ni uri wagia na thino hana kana uri wathiirwo go kana karuta maundu ma mitaiga kana ugetukania akiuga ihi ni uri akora mutumia gathie acha no nda relationship na muiritu arafu what happened akigianda arafu ngimuingata gwakwa what happened ajirire murango-ini ciugo cia kanua ciugo ni ire hinya ajirire matu makwa pastor ucio nake hana JJ gitagwa Dorcas akimuoya ni ona ni no guo njikaga I just go with you ndiri kuhe horo ha mutungaterio mwana ndingegweta ni undu wa uria tuturi-ini tu kuhitha mundu ucio mometire tubitaga ta anonymity anonymous mutungaterio mwaka nyitwo guku Nairobi ni muiritu magathie akagerio makaiguana akamwenda muno na nitwikiraga turorete muno ugikora kwa kanitha-ini ugieka kiraci kanitha-ini no Ngai akuhonokirie tondu we akoragwo giver makiria akakugucia uguo ona he muhunjia mwari munene muno guku Kenya ino no oragirwo na ngari ya muhiki muhiki ni muhoi ngoma ni mundu ushirikina na magongona mathakame na njirere nganyitire pastor na no kumuhe ngari ate thigicagi mutungatirira ngari yakwa tu ni kirathimo yagaragarire akuire just akigeria kuigwo thiku thate kanitha ndariukire ende kwira no maundu mangi no tukemenyagirira cia family cia andu acio but I'm telling you this muhunjia tocio na kerwo mathima megagure hinya wake uyu wa undurume ukingira mwebira-ini no andu mathia nayo ate ya wendo no ni njui mibira ni ya maithikiri na ya kuhapia muhira wa wendo ucio no aganu now ke si masara kena specifically hau na kakenaniriire barare safari rare na ndanagio ko uguo ne na ke marakenire na ndona ndina kairitu haha karare ko pilot wa safari rare karato rithagia yao ujiri to kata now muiritu ucio muthuri uyu arikia kuma hinya wake oingire mubira ri agitiga nako kairitu niguo gekwendaga na nigwenda kwira arume maundu ma ushirikina wake kuithia micii ma Ngai na ma wendo na irumi cia iruka na cia ndira ni ciumanaga muno na kurigo hinya waku arume ugwaga hinya ucio kwa mundu ngitinda tindirire hari ni tu no arenda tu kunjira mwathani muruime ndoka thiukari ngwendete muno ukanguonia njira agitwari njira agitwari ukonyoneria ko BNB njira agitwari ndonanagia ro uguo kani ni njira agitwari igiraga wendo na mwana yumaga wendo na no haumaga mwana oka Eko wete mandiko Isaya no gite Isaya ni oigire ate na itumu mitikahetia njira ya gitwari njira nyamure nake aterere Sulaimani ni oigire njira yo ri mundu wakare muthini memorio ya mukuru tutikugeta ningenda gathio uguo nyamuyo ni kurata ya Malaysia haruruka thi hanini mundu wa Wangari we are commemorating very serious woman ni uthire muno ndege ni guteraini ona kana gwa njira ona no athikiririe muno nguruga makoro maroho maria makuite ni mathiaga
tondu Suleiman ugite ati njira iyo ri agitwari ni ninite andu aingi ati nikuo kwanathirira njamba kou na atongoria no Suleiman itonga na njamba kwaja ona handu kimwana kimwe kionanirio na gikiarĩrĩrio Bible-ini ni tukugia na ihinda ringi we gikionwo gigithii na njira ya kumutumia wari mugi muno agikihenereria na ari mutumia wene tondu erire kimwana kiu atiriri muthuri wakwa ndari kuo na agacoka kahinda ka mweri ogi okay urire wakwa ni njarite na macuka maria mega na mahua manukato maindo iria ciumaga Misiri okatuthie tukene nawe kimwana kiu gigithii no hau ogithio mandiko ni maruga atiriri nake ucio muhiki ucio ri wimenyagirire githima giake reke harucio tutiri cihinya njira uyu agitwarire na msori tondu mwe haha atumia atatu na ninyu mukire na njira icio ni kwenda kwihoya I would love to borrow I would like to borrow the permission to use that one is all right. We are counseling system. Yes. Titiko munyarara. Tondu na nie ndikiro nyumite o njira iyo. No. Nukuta kuone turiri. Nikenda mugirirerie ni umuthi tu is all right. Umuthi wina marua njira iyo ri no tabara fareno geragwo ni ngari mugathi mubatha mugacoka no ni kuri makuagira o fareo na fareno ni road designs yonagia handu hedaraca handu harakwo bara handu haragukirerwo everything njira iyo nayo handu hahingitwo ta roundabout ya Global njira iyo nayo ri ni ndakwira andu aria matoi horo wayo ni hari ugwati munene muno he mundu munene muteti mutongoria muhunjia mumemereke you have a big name muthamaki ungiremwo ni andu aya giothe maremwo ni gukunyita they go back to a woman. True. Tadelira. True. Kwa guothe. True. Ni kwa gerekete kindu kingi kinginyita Samson. Uyu bari shindwe GSU yao. Make ona ke. Na ndakianyitire. Aragira andu ngirigire nicho ni thigari wiki. Akimenyo aginyitwo nayo no njira agitwari. Na riria tonyire hau mandiko makirikia maugaga aigirirwo ciero-ini arikia kwenjo aikomio kiero-ini enja akomeire ciero ni athathairwo akioria babe Sam sweetie ta njira wikagwo atia hinya wakumaga ku Dr. Kaswiti hinya wakumaga ku hari uburiire enjairwo ku agithira oguo so I do tell people kinya wa mundu rumira ni turi ari horo waguo muno ha tondu ni I'm good in teaching about cases tamahuteri unginyitwo woyo oguo uhuthirwo na magongona matari ma Ngai witu ri ni uninaga mundu rume kuma mucii nginya andu-ini na nike ngwire mundu rume muthiru na kou kwa rume mwiri wake ucio no tare kuma hakiri nginya haria kiga kia mundu rume kiri ni mita ngima no na guku thi kungigia problem it affects your thinking it is totally there go to the books ungikagwa mundu rume watonyo handu atene gwakinya castration uguo tukarete kwina kuhakura horoco wa mukono wathira na ndakanirie ndi radio-ini wengi ndaruta wira ngianirira muno gukania rume ati we mwena mukaguo mwirane ati we hingo guciara riwe te mutumia kureweca kai we itha wanjari utangihingo na ukona kirimo kia muthuri gitwaritwo yani agathia kagathura mwana no yo kwa horoco no wathira na deliversago agacoka goka ukare mundu rume amenyagira niguo hana rira kiongo gikahuro you become coward urume urona ndina guo tondu na adrenaline na testosterone nicio iratuma ngina hinya one of the hormones igituika tampered with when munene wigi undu medradari fiu riu kundo mundu mendaga korwo hingo ciothe huku na huku kunafanya kazi kunajaza kibaba kunafanya kazi niguo no ngitikira oguo ri Ngai no aguteithie no ngithakwo nawe mwena-ini ucio everything is gone mwandurume eragwo wewe mutumia wa uthoni wiragwo ciana cianda yaku irathimo cianda yaku ithuĩ twĩragwo mĩthirimo yaku is from the seed of your loins mĩthirimo ũguo hinya wa mũndũ wauma mĩthimo na mahĩndĩ-inĩ wa mbate ũkinye ũciari-inĩ wake Ngai agathondeka hormone iria ithondekaga maũndũ mau na kũrĩa hinya wa maĩ marĩa maciaraga maumaga nĩgetha maingĩra nda ya mũtumia kũgĩa mwana hangĩũka mũndũ gũtheria mũndũ mera-inĩ ĩyo ũcio nĩ wathira
no menye mutumia nawe ukigwa ndwenda guciara hinya waku wa mweri no umaga o kahinda ka mweri no urakona o hinda ria mweri no uturu ndo mutumia cenjagia but bring that yo kwa timu nene muno now waga kunyitikana oriri you are catched spiritually bio cyo mutumia wa muthuri ucio wanyitwo ni muiritu athie naguo mundu ucio ningukura twi off air what happened and ko tugithie nawe na ngari yaku ngwire ni uyu and that's he went poor mutumia akiura ndacokera gwakena ringi the church went down that's all na muiritu ekiro na muiritu kuria atiga hinya wake wocio ndo yana uri nie ndimoragia majiraga te maruta mibire yo mwiriri agamaikagia kioro kana tumenya muini tutu dustbin gwera maingi manjiraga tugikoragwo wira-ini na arume na tukoragwo tukiaria tu boys talk ngamuria we koragwo ku ugiakauga ni na ndihuthagira niki waturire mibira ni ya maithikiri arafu ndiguragwo no ngiota Muyahudi kama kirugame tu ni uri ona we tuurie maria twanona tuurie akora gotire Aba dieta. Ora mena ripo. Sai na go mena ripo. Go out. Morore sai ni mukuona kira tuthekie gia gathe ne ugiro horo wa kiara. Now can I tell you most of men after doing whatever they are doing they don't know. Oh my God. Ne uri korwo ni undu wiritwo ni mundu agakura ni agirenda akamuria githe tutiahuthirite kina kumbe ria wateire haria basket ona ni akuoya waitika hau waita te dustbin ukiingira bavu akorwo eonoreirie ciothe njira gitwari owe cionoragio tu ithamago ikiro ciothe ni ciathii he kindu kirongoreria harwe bia kana ritwa acihira bia kana ritwa kana ihaka kana thayo kuhihira hau kuhihira na mwana ucio ni kumenya ladies ni mateithitio ni Ngai no ndo nginya kuongithia mwana ni moy how to feed they can feed anything enda inuka ndeterera ndo adiga guku so ni ucoka tukani maundu macio thutha na uraria na tumia age yakure because I always say another matinda makeja muiritu ucio kamera oti muiritu this a mother I'm a woman a mother I'm not a young girl you are not a young girl you just a young mother I'm a young mother yes uria murari na tumia ta moragi uguo meka koguo niki tondu andu itore me America ri ona kwa mumuririe mutaga kigugumis mutaga genius tare we ni magutaimaga muno makauga ati mbego yaku ni genius ni mauga goguo atume America makangwetera ya ngoni makauga gatonye makauga T Master is very creative makauga Diburu ni gathaka tare wira maratindire makigunya aria marari thutha wakwa ati karungo ri na twana twega urona tatureigana rero tujie chama twambia chama mundu tare hau no Saimo Saimo ndagikirwo muigai ni kare uru muingi muno no ni kuratu kuma riria uraugire ati ni mundu mugo na ni ngari andete ucio muno Tuesday ni maramutaimana nakio na ndecire ni maragura iratu muno magure can I tell you andu acio mataimaga mbegu yo wauga that's very talk about genius niketha ma no tucionaga no muonaga ona Stacy no ajirite ona Stacy no orite igaga ni mucori no na ni ri ona magikwira horo wakwa ri no menderi we maratu ukora wi muti wewe ihiga ndora ni ndogamete gwa ta Muyahudi ngamagete ta Muyahudi ndithanie ndiugire ara majoragi horo waku ngimoria kai matua ni ndirakuona wewe monaga totanyanaga turugamite yumitie tu but let me tell you I love this show tondu we go through all dimensions we come from all sides it is in life na ciana ni cia komire matuko ni mathirire mates deto ati cia thotha kama kama shokerire mbere itu shokerire na cio ina mutuko gutokira even in the time of sexuality choose ga kinya tha ithano very good nigetha tuhote
kubomoa wega to nega korona mithana ene kanitha-ini ya Easter. Well done. It will be the very first time for priesthood fellowship to do a Easter on the 5th. Yeah, on the 5th of April. Yeah, of April. You see, I am knowing this Sunday. Uramenya Tondo turahigura Sunday yo. Yes. The 5th of April 2026. Yes. Wow. Ona ndo ya gemakoretwo makijuria deliverance gwikatia. I invite them every Wednesday. Myself and Bishop Mwangu Anjiro. Yes. Gutu tukorogwa na kakara. We are not jokers. Yes. Na we know what we are doing. Yes. Na ni dual relationship cia mundu na maro. Now if I go back, yes. Mutume uyo arikia kunyitirwo hinya wake uthio naguo. It's like you are carried. No wa munyo wathio. In the 13th century. Yes. Atiri 13th century. Yes. Father wetagwo Thomas Aquinas. Yeah. Na no Catholic father. Yes. Ukiuria mafather megukwira kana ndora mathomaga theology. Niwe wale wa mbere address issue ya kindu gitagwo masturbation. Yes. Is from the church level. Right. Aya giothe writers na kiri ni mandikite maundu mao andu medicine ni moi mao mau no uyo father aririe na njira yake ya understanding yake ya Bible na hii murugamo wa kwao to maundu mothe ma mixagwo hamwe na kurora how does it work. Augire atiriri mundu wothe unginyitwo egeka masturbation anyitete mwiri wake akegwata kia hinya migwate aima mwene akajishujudu akajiabudu akajisudumu niguturelirwo ni Apostle Ibu akayore araria ndugu kuna haja ya kujiabudu mwenyewe riure Father Aquinas augire atiriri weka mundu weka agiro kurengwo guoko ituiro ri agiro kurengwo guoko gukuhehe atona gitaburuka gukinya the contentious area the Nairobi hospital dagikinya Deni ina issue hiyo arage guoko gotiga kinya Nairobi hospital Nairobi hospital era trend na turi ya neme ugu niguo Father augite akiuga atiriri guoko ku kurengwo gotiga kinye then discussion came ni maoni mari kufathari namo akiuga hinya wa mundu rumerera wauma uguo waitari akoragwo oitaga hinya ucio oitaga millions of brains of brains at the seed yo sperm yo bego yo ne brain theri ikorogitwo thi agicoka kiuga in the seed in that sperm koina strides cia thakame line ya thakame kunu kugukuagira DNA hau blood hau na rumere matamenyaga kikiu maigaga hau ukamenyaga ni muoyo that's her life ikuete DNA igakua hinya wa guthondeka ihindi ti mwana wa nyina gutunetha kame deliver ga mau blood can only deliver or work on oxygen na muoyo no mahindi no rihindi rigwa ikara niriga ikorwo rimo umite hari ithe nyina ri nikionaga ciana nyingi hiana manyina thakame yao ni rihoti muingi mwana ake asembwo tondu enda yake ni oyaga maundu maingi makohana nyina now tutigukite biology Father Aquinas akiuga mundu ucio korwa geitanga muoyo na thakame so but people don't know what they pray aloud with no ni ndakwira haria ati arumiriria matana menya niki kiu watiga na ningwenda kwira aria mathiaga mawira macio ndukanatige kindu taramenya githire ku ona kabotigete kou kwawe agikuya murigo nawe na maundu make mirigo athina yo kwawe ukiro yo ira tathi cokanire wothe ciana ciaku iguthirira hau ruciro kurugathirira hau ona mutiganite kuria gutwara magongona mangi ndi kwariria horo wa mo muno rendi kubundithia horo wa black magic red magic pop magic white magic uria guthiaga you'll come to know andu manini kagatia let me tell by finishing the home stretch 3 minutes now on the dot 3 muiritu uyu werira kanda eno ati ndikaigwa kirero kia mwanari ni mokire na pastor kwa muiritu ucio na ni ahikire akirwo ni pastor mundu uyu mwari hana mwari ona akimura yes na ni ajikire guru na ni anduririe ngoro na ngimugeka akimura githindo ni muhiku ni ugite na thayo no wende kuhoro akiuga ni ukumuhe kirathimo ni kumuhera akimura dina uru I forgive and I'm okay I'm having my husband my children I don't have anything to do with him I bless him kada we geturia maru mwiritu ageturia maru mutungateria kenyita mwiritu moko meri akimanyitithia mwanake akimwira urie kuga agikira kadeo themba ndakwira u matu maku maroigua kirero gia ciana ciaku murango waku uroguthaguthwo na mutumia waku no hingurirwo ciana na kuingiraga ciana ni ndakurathima makeinuka na magitigana 2 weeks to 2 months the wife was pregnant wow pregnant I'm telling you atu matimenyaga
maundu magi nona kinya irumisi iba kiruba hana ngoma we itana ngoma tu nyuva chira tukoma thate gwaku amen ukarumwo ni kihi giaku kihi kihi ino kinya ndo maciara katona tatugurukitu na tutaka defiant no defiant dosia niko imaita meri defiant kana obedient kana we have another name compliant compliant kana defiant nitukuonaga defiant ino thamite kuma kwe nyina wetaraga koma wetaraga koma na maundu marekaga rejection ikira handu no kinyo thukie waingĩrio group ni atumia thukie woka kanitha thukie niĩ ndakuhunjĩria ndikuĩ ndujũĩ Ngai atumire nyume kwa Drokathi njuka tumamia kĩheo nĩ Ngai kĩhĩkĩaga gĩkũigua Ngai muoka kanitha priesthood ndarũgama na maguta ma Ngai ndaria hinya ũcio na he mũndũ wĩ hau ikarĩte anume na mandĩkaga tũrĩ o hau tigana na komeo ona ngithĩtie kũnendetetwo nĩ mũndũ ona titene ta wiki igĩrĩ thiru ngona ndandĩkĩrwo we ona mũtikai wa ng'ombe ona atiga mbeca cio no nguonia haha we mũtikai wa ng'ombe na niĩ ndiramenya nũ ngĩona ndatoire njũragia DCI kanjĩra ĩyo ĩ rumuruti tũrĩ DCI tene na mbeno ĩranuma nĩ haha ngĩrwo ni gani ngeterera ngĩrwo ĩyo ĩroneka rĩrĩ kwa Mau Forest Ngai na ndio ni mutikai you see kila gweka ne gweka atia na kamata anga hata huyo anga yake itakamatwa ndagora uguthii toro maundu maria wanathukie mene maukoroga ciara kana mwenda ni muthuri waku mutuke na mwenda ine kana goka kena ngoma amwaicorere uguo kauma ithori ugakainainia ukanoga kinyitha mugojokera muthuri magitha watindani tunyitira mwana ona ari ngome meri na keithe mugocogani uguo guthere gwathera ni kamenya ni guthi murathi to ni ka defiant mutiro ndo murenda gweka mutirona na mwathi cuguri gatingirira ringi acha akarira guoko agukorwa kangi ni kaguruki wakane gatira gekega wakane mugeni gagathuguma no kinya gathugumire mugeni ucio to hana uguo tu ni mociaro maria marumagirira mundu I wish we had all the time 0 minutes ugacoko gakorwo toro ino jamba ndimitunya ndeka yayo no gukorwo toro na muthuri kana gakakanyu gagatagati gacoka thondeka rori rwa mutharaba gatamburike ukono no na maguru guo gatagani niko make sure inyuere mutigithanitio na mita imwe tari Kenya iyo ni Kenya mosheri ta Kenya mutigakagarara mutiegarura uria kaigite moko nita mutharaba ne weed na mutiekoraga na mugihite haya kari hana ta toro muhite tari kwigarura ikau ona kiona ya thuri ange igongona rigethi na mbere ni rongomeno anjia kugamba athuri matamburuka igoko kogo mayiru ni hinya kuga mkono wangu mkuu na vunja iroho na ikamata na itatiza kaka tatizo ni kaka saparatisho ni ithei na ni muthuri tatikane ndekwera we uri njuria maundu nona nginya atumia marekaga gutwika atumia athuri ao ori na muthuri akobatara kana mwana nyondo kiu gitwo kirumi kia nyondo athuri ni makacaga nyondo yo muno na turaga negenaga onora turaga nyondo ine anyina onora onane ha ndo watigana na nyuko is bitterness is already built but the cause is hete maundu maya mabagia mambiriirie thini wa maundu maria waneka na wanera andu when I will be coming back here on Tuesday close up nigera andu atiriri how to avoid kuitonyia ruciaro rwaku thina-ini ningwenda kwira andu he mutumia unyandikiire ohoro wa ciana ciake ithatu agokaga kua I want to see these people on Monday on Wednesday tomorrow I'll have to talk to you those people who are seeing all this mori to maya ninginya tungicoka thutha turore whether njira ino yari atia mbere ni atia wikite ona gikoro fiu wi mutumia ogwita we muthoni wa kirumba na kahika ria gaku fiu no thie kahika ugoke guku Kaiye TV ya Adriani kairetu karia hikia kairetu tagaka coke athina yo twarire nyina ikaire hawe mutumio kirora TV yako iyo kwa muthuri na niyo muonaga kwanyu na mugatha kahate ati ni muona chemical teren akona chemical ni mbaya watete twahujirio guo Sunday na ibu itho twaruga guo na mimi niseme Ngai witũ mumenyerere
powerfully we will come, powerfully we will be, strongly we will execute, we walk together. Amen. In the name of Jesus. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. Amen and amen. Thank you, Zebu. Thank you, Zebu. That birthday was worth it. Yeah. Kuma mushie munene